Gũcokia indo cia mũingĩ nĩ gwathomwo mũkamĩtĩ memba ũmwe wĩna thirĩ wa society wa million 8.8 million nĩ egũtambũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩgetha mbeca icio cia arĩmi ikorwo igĩcoka thĩinĩ wa society. Ngĩribotera Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩrĩ arutwo a grade ya kenda mathiĩte na mbere na gũcagũra mũtaratara wa mathomo kana pathways, rĩtana rĩraikio kũmahe ũteithio ũrĩa marabatara. Na arutwo a tene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtonyora mwena wa Magumu Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ manyitanĩire na kwanjĩrĩria gũteithĩrĩria arutwo a grade ya kenda gũthura subject iria cikũmahotithia gũkaingĩra mathukuru-inĩ ma senior mwaka ũkĩte. Nĩ Simon Ngure ũrĩ na ici. Thukuru wa mũthingi wa Mũtonyora nĩguo thukuru wa thirikari ũrĩa wĩkaga wega mũno kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũrĩ na makĩria ma arutwo 2,000 gatagatĩ kao marĩ a grade ya kenda arĩa marathura mwerekera wa mathomo ũrĩa mekuoya makĩingĩra grade ya 10 cukuru-inĩ cia senior school mwaka ũkĩte mũtaratara-inĩ wa CBE. Na ciana iria cianathomera cukuru ũyũ witũ wa Mũtonyora mangĩgĩa na ihinda rĩa kwĩyohora na gũka thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ, ciana citũ cikona role models na makaga kwĩira na kwaga kuona ta itũra rĩrĩ ta gũtarĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kuo. Metĩkĩre gũka makabaindaga time magoka makarĩria ciana citũ na nĩgetha ũndũ ũyũ mwega ũroneka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ 20 years down the line nĩ tũkawona nĩ ũndũ ciana citũ nĩ igũkorwo citransformete economy ya itũra rĩrĩ na maũndũ maingĩ makoneka maũndũ mega. Nĩ mĩhang'o ĩhũrĩtwo njeki nĩ arutwo a tene a thukuru ũcio arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na arutani o hamwe na aciari kũhe arutwo acio motaro marĩa makũmahotithia gũtua matua macio. Na nĩ tũgũkĩte ũmũthĩ gũteithanĩrĩria na aciari na arimũ ona arutwo nĩgetha kĩrathi gĩkĩ kĩnene kĩa grade 9 makĩharĩria kũingĩra senior school tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra tondũ mũtaratara ũyũ twĩnaguo wa gĩthomo wa CBE ti ta ũrĩa tũrarĩ naguo na hau kabere wa gũthing'ĩrĩria ciana gwĩka ũndũ ũrĩa mũciari areciria, no rĩu tũcokete handũ hangĩ ha gũteithĩrĩria mwana kũringana na ũhoti wake. Nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ aciari a thukuru ũcio na njĩra nene makiuga nĩ ũkwarahũra mwĩhoko wa arutwo makĩria arĩa mathomagĩra thukuru cia thirikari. Ũguo nĩ tũkenete nĩ tondũ aya manathomera gũkũ tondũ wa gũka kũmotivate ciana citũ na ũhoro wĩgiĩ kũmonereria kana kũmomĩrĩria atĩ njĩra ĩrĩa magerete nĩ njega na gatagatĩ-inĩ kau nĩ megũthiĩ na mbere kũmateithĩrĩria. Ũguo ona ithuĩ ta aciari nĩ tũkenete na nĩ tũraigua ona ithuĩ gĩkeno kĩu gĩkĩnene mũno tondũ nĩ tuona ciana citũ ciarĩkia gũthoma ciacoka na thutha nĩ marĩhotaga kũnyitĩrĩra ciana iria ingĩ. Oho arutwo a tene nĩ morĩtio kũgĩa na hũthĩra wa gũcokagia mahinya na mũciĩ nĩguo makagĩa na mahinda ma gũtara arutwo. Ta ũrĩa tũĩ CBC nĩ ĩrarora ũritũ wa mwana na kĩrĩa arakĩnyita, tũkera aciari atĩ ũhoro ũyũ wa gũthura pathway ya mwana nĩ ũhoro collective ũbatiĩ kwarĩrĩrio nginya mũciĩ nginya thukuru na tũka involve ona nginya clergy na members of the community nĩgetha mwana ndagekore nĩ athiĩ pathway ĩrĩa ĩngĩmũ challenge. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nja ya bũrũri nĩ atĩ bũrũri wa Australia nĩ wanĩrĩire thikũ 3 cia macakaya ma arutwo 10 arĩa maroragĩirwo thukuru mũciĩ-inĩ wa Graz. Mwanake wa mĩaka 21 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa tene thukuru-inĩ ũcio wa secondary nĩ ũrahithũkĩire na kwambĩrĩria kũrathũkia rithathi kiundutho. Arutwo angĩ aingĩ nĩ maratigirwo na nguraro rĩrĩ mũgeri wa ngero ĩno aracokire kwĩhingĩra kĩoro na areyũraga. Na Chancellor Christian Stocker augĩte ĩno nĩ ngero njũru makĩria gũtũnga bũrũri ũcio ica ikuhĩ. My deepest condolences to the families, the parents who have lost a child today. My thoughts are with the siblings who now have to live without their brother or their sister. My compassion to those who have been injured and suffered an unimaginable loss today. To the teachers, the friends, the staff in the school which have had to experience and witness this incredible heinous crime. As parents, as humans, as society in this country, we are all affected by this incident. Amũkĩra mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩra na wona ciĩhanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera bajeti, nĩ tũkũmoria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjikũ kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe igagĩũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki itũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Makĩria ma arĩmi 6,000 kuma kaunti ya Kirinyaga rĩu no mahũmũke thutha wa kambuni ya iria ya New KCC kuga nĩ gũcokeria kũgũra iria rita 65,000 kuma thothaitĩ-inĩ ya Ndĩirĩ ya Kĩrĩma. Ũũ nĩ thutha wa arĩmi a thothaitĩ ĩyo gũkorwo magĩita iria kuma na ikinya rĩa New KCC kũnyihia gĩkĩro kĩa iria rĩrĩa maramagũrĩra kuma rita 45,000 nginya rita 25,000. Nĩ ndeto ĩgathĩrĩirio nĩ arĩmi magĩtongoria mũikari gĩtĩ wa thothaitĩ ĩyo Samuel Wachira. Kũrĩ arĩmi maraitire iria rĩao, nĩ tũrakoretwo tũgĩthiĩ hathara ĩyo, tũgakorwo twĩna thĩna mũno tũrĩ arĩmi tondũ tũkarigwo nĩ ng'ombe tũgũtiga kũhe irio ĩ kana nĩ atĩa tũgwĩka. Koretwo na thĩna wa iria kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa June, rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩaga thoko na rĩka resort to some post harvest losses, but today tuona twagĩa ũtheri thutha wa ũtongoria witũ wa county na MP witũ Mr. Gachoki Gĩtarĩ kũingĩrĩra thoko ya KCC yetĩkĩra gũkorwo ĩgĩkua rita 65 o mũthenya. New KCC nĩ gũkorwo ĩgĩkua iria rĩa Kĩrĩma Dairy minimum o mũthenya rita 65 nĩgetha mabote gũkiria backlog ĩrĩa ĩkuo na mabote kũ make sure atĩ iria rĩa mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga na wa Kĩrĩma rĩtinatuĩka wasted rĩngĩ. Minista wa thothaitĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Calbert Njeru augĩte kambuni ya New KCC nĩ ĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩra kũgũra iria rita 65,000 kuma kwĩ arĩmi. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Absa ũnyitanĩri na kambuni ya Visa nĩ marugũrĩtie kandi ya Absa Business Credit Card nĩguo gũteithia wonjoria nini kwamũkĩra ngombo na njĩra hũthũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wonjoria bengi-inĩ ya Absa Elizabeth Wasuna augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango yao ya gũteithia wonjoria kuona mbeca cia kũmateithia na kũmakũria wĩra-inĩ wao. In a bid to enhance business readiness for MSMEs, their resilience and to work hand in hand with entrepreneurs, today we are excited to announce the launch of the Absa Business Credit Card partnership with Visa, a game changer in the financial sector. As part of this strategy, our broader commitment to MSMEs is to go beyond providing financial empowerment. We endeavor to be a long-term partner in business development and sustainability by offering tailor-made products. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria nini Susan Mang'eni ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩu akiuga ĩno nĩ njĩra ya kuonania wĩrutĩri wa honge cia kĩgĩna gũteithia wonjoria gũkũra. So I'm in this space so that we work together to grow enterprises. We scale them up. Let us support them. Let's start seeing that graduation from micro to small and from small to medium. So I'll be looking forward to work with you and to see, to support, to join hands with you. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ ya Rome nĩ ĩthondekete nduthi mũthemba wa bodaboda cirahũthĩra hinya wa thitima. Nduthi icio mũthemba wa Generation 2 Rome Air nĩ irahota gũthiĩ na gũtuĩkania matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ. Monica Mwalo kuma kambuni ĩyo augĩte mathondekete nduthi icio kũringana na mabataro ma atwarithia nduthi cia bodaboda arĩa nĩ makĩria ma 3 milioni gũkũ bũrũri-inĩ. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa na nĩ ihinda rĩngĩ tũrorere mathogora ma indo ngũrani marĩ gariũra. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi wa Rukasuku ga kiro 2 cirendio ciringi 150, nyanya cikĩendio kuma ciringi 25 kũringana na ũrĩa ihana, nakĩo gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkĩendio ciringi 80. Viazi inaenda ikipanda bei. Kasuku ya kilo 2 nauza 150. Nyanya kuna hatuuzi kilo, tunapanga chini, kuna ya 325, kuna ya 4 mbao na 5 mbao. Kitunguu wanatuuzia bei kali. Haya, kwa kilo tulikuwa tunauza 65, saa hii tunauza 80. Ihinda-inĩ rĩu mboga mũthemba wa broccoli cirendio ciringi 100, ngojeti cikĩendio ciringi 60, hoho nĩ ciringi 150, mboga ndune ĩkĩendio ciringi 60, nacio cucumber cikĩendio ciringi 80. Naitwa Samuel Kamau. Kwa sahi bei imeshuka, bei ya vitu imeshuka. Kama sahi broccoli tunauza 100, courgette 60 kwa kilo, na hii hoho ya kala sahi tunauza 150. Red cabbage sahi iko 60 kilo. Cucumber sahi bei yake iko juu kidogo kwa zinauzwa 80. Sahi ununuzwa iko chini kidogo. Na mũthia tũtirihĩre thoko-inĩ ya Iciara mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, Wilson Mugo agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Ng'ombe na iria tũmori tũnini tũrĩ gatagatĩ ga ciringi 16,000 gũthiĩ nginyagia ciringi 22,000. Natuo tũregwa nĩ gatagatĩ ga ciringi 18,000 gũthiĩ nginyagia 26,000. Mori nĩ gatagatĩ ga ciringi 25,000 gũthiĩ nginyagia ciringi 30,000. Ng'ombe mĩgoma rĩ gatagatĩ ga ciringi 32,000 gũthiĩ nginyagia ciringi 37,000. Ndegwa iria nene biũ nĩ gatagatĩ ga ciringi 75,000 gũthiĩ nginya ciringi 90,000. Baria navo tukiroria thogora wa mbũri. Mbũri nacio tuoria rĩ gatagatĩ ga ciringi 3,500 gũthiĩ nginyagia ciringi 4,000. Nacio ndenge iria nene biũ arĩ gatagatĩ ga ciringi 10,000 gũthiĩ nginyagia ciringi 13,000. Ng'ondu nacio arĩ gatagatĩ ga ciringi 2,500 gũthiĩ nginyagia ciringi 10,000. Baria nacio ngũkũ arĩ gatagatĩ ga ciringi 250 gũthiĩ nginyagia ciringi 900. Mbetagwa Wilson Mugo. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. Wow. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hata hazijalipwa, nitaisota aje? Hey, hey, hey. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 17. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Reke tũcokererie, nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna Winnie Kĩmotho na tũkĩmambe magĩtũgeithie. Ndagĩtarĩ nĩwe ũterega gũkũ, ũyũ nĩ okangaga. Ndagĩtarĩ nĩ orĩire TV, ndimenyaga kana nĩ gũtũmena atũmenire kana nĩ no kagoti kau, ti itherũ gati tũkoragwo na TV itũ gũkũ. Rĩu nĩkĩ tũkuonaga rĩrĩ? Nĩkĩ tũkuona gũthiũ, no nĩ ndĩmwendete. Tarora, tarora, ũngĩrora harĩa mbica, tarora mbica ĩyo, kagoti gaku ko tarona. Kweli ngwĩciria Ngũgũcarĩria rĩrĩ, ngũgũcarĩria haha mbica wĩone twĩna TV njega mũno ya Inoro FM. Karibu sana. Ndĩkuo. Ngwĩciria nĩ mĩhang'o na gũthiĩ mũno. Koguo ndirĩ na ũru. Of course nĩ ũkĩũĩ gũkũ ndiendetwo, ona ũngĩnjĩta kĩroko No nginya ũke. Ĩmwe nĩnjũkaga na ngakũhatũra. Ngeithie andũ a gwitũ na thikĩrĩria othe a Inooro FM nginya diaspora. Yes, karibu sana, hapo ni sawa. Na gwitũ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, sub county ya Mũkũrũ-inĩ, Gakĩndũ, itũra rĩtagwo Gathĩnji, na nĩ ũnjĩraga Gakĩndũ nĩ ũrĩa andũ anyu. Ĩ, Gakĩndũ nĩ harĩa tũrĩ Mĩgiti mbere ya Waikwa. Bas, hau ha Tũrĩ Waikwa. andũ a Waikwa neighbors. Njuge already nĩ wega gũkorwo ũrĩ gũkũ tũgĩkĩarĩria ũhoro wa budget na ihenya. Nĩ twarika twarĩtie ũhoro wa economy na ngĩkwĩra if you get our fundamentals right, no tũrute iniũrũ maĩ-inĩ kuma 205. 2025. 2025, sorry. Na hii 2027 tũigue a bit of ũrugarĩ. Nĩ kuga atĩrĩ, we never got our fundamentals right. Maũndũ matatũ ma gũset ũhoro wa budget ya mwaka ũyũ. Wa mbere nĩ the pending bills. Arika kwĩna thirikari na pending bill cia kĩndũ bilioni 900, makauga 601. Wa kerĩ nĩ gũkomba. Thirikari nĩ ĩrakomba domestic about 600 billion plus. Nĩ kuga most likely nĩ kũ impact kũrĩ economy negatively. Nĩ twĩtaga the crowding effect. Na thirikari nĩ ĩrahũthĩra, nĩ ĩtanyĩte kũhũthĩra bilioni kĩndũ 600 ciarĩ development expenditure, icio ciĩtaga capex. Koguo maũndũ macio matatũ nĩ manyitanu. Koguo no ma shape the economy ya So bũrũri. Ya mbere nĩ pending bills. Pending bill. Ya kerĩ nĩ debt. Nĩ debt. Ya gatatũ? Ya gatatũ nĩ kana thirikari nĩ kũhũthĩra bilioni 600 cia expend cia capex, cia capital expenditure. Angĩkorwo nĩ kũhũthĩra, then economy no ĩgũe ũrugarĩ. Angĩkorwo nĩ kũrĩha pending bill, nĩ gũkũgĩa na velocity of money. Angĩkorwo ndĩgũkomba, then biacara nĩ igũkombithio mbeca na andũ individual. No akorwo nĩ gũkomba, nĩ tũgũkorwo na kĩndũ twĩtaga the crowding effect. Na hau pending bills you kana wĩrĩgĩte kuona riboti yarutirwo kuma kũrĩa wetagwo atĩa mũndũ ũrĩa warĩ auditor general? Etagwo Ouko, I think Ouko, Ouko. I yes. think Ouko. Edward Ouko. Na akauga kĩndũ nĩ mara nĩ mambĩte gũ qualify kana gwĩtĩkĩra. Nĩ gũ qualify harĩ language ya mathabu ĩmina ũndũ ũngĩ. Reke njuge gwĩtĩkĩra, tondũ to qualify means something else. Nĩ metĩkĩrĩte kana nĩ mavalidĩtĩte kĩndũ bilioni 260. Angĩkorwo nĩ makũrĩha, a positive to the economy. No harĩa haritũ mũno nĩ ũkombi harĩ the domestic borrowing, tondũ nĩ ũkorwo na negative impact to the economy. No ĩgĩ set off. It can be no hagĩe na set off angĩkorwo no thirikari nĩ kũhũthĩra bilioni 600 harĩ development. Right, karibu sana, Winnie. Thank you. Na ũkĩgeithie mũthikĩrĩria na ũkĩmwĩra ũrĩa wĩkaga. We nĩ tũrarĩ nawe haha na tũraria ũhoro wĩgiĩ thirĩ mũno. Tũraria mbeca iria tũkũrĩha na ona ira rũgano rũu nĩ rũcokeretwo. Thank you. Thank you, Jeff, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũ host mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩtambũrũkie, njĩtagwo Wanjirũ wa Kĩmotho wa kuma itũra rĩa Gĩtithia. Nĩ ngenete mũno. Nyambe ngeithie andũ othe a kuma kũrĩa Gĩtithia, ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno. Ngeithie nyina wa Shiro na baba, Mr and Mrs Kimotho na Mr and Mrs Mbugua, acio nĩo aciari akwa. A mĩena yothe ndĩmere onao nĩndamageithia mũno na mũthuri wakwa na ciana ciakwa. Na nginyie hau na njuge atĩ ngoragwo njugĩrĩire na ndĩ mũtaaramu mĩena ya igoti na maũndũ mothe ma economy, so I'm here in equal capacity. No ngĩongerera ũguo ndagĩtarĩ auga rĩ, kũrĩ niĩ Rũciũ nĩ tũreterera cabinet secretary atable budget. John Mbadi. Ĩĩ, harĩa ũguo parliament, agĩũke na briefcase, akĩmĩkuĩte ũguo, optics, akĩambia akĩhũrwo mbica handũ harĩkũ? Harĩa. Coke athiĩ atengemanie kĩnyamũ kũrĩa Bunge. kũrĩa bunge. Mũndũ ũrĩa wakĩelectire mũmbunge ũrakĩmenya nĩ atĩa nĩ agakĩigua, ũrĩa wakĩheire ũtarakĩmenya gĩthũngũ ndagagĩka atĩa? Kaigua. Ndagagĩtaũkwo. No thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩrĩa gĩtagwo budget policy statement. Budget policy statement tũkoretwo nayo thikũ cigana ũna thiangu. No ngĩrora rĩ, kũringana na niĩ rĩ, twĩna matanya ma budget ya trilioni 4 turuma 2. Na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, thirikari ĩna maũndũ matandatũ ĩrenda kũhingia thĩinĩ wa budget ya yayo. Kĩa mbere, nĩ maigĩte nĩ marenda kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, nĩguo twĩtaga cost of living. Nĩ marenda gũikũrũkia thĩ. Makaiga nĩ marenda kũnina hũta. Magacoka makaiga nĩ makarenda kuongerera mawĩra. Magacoka makaiga nĩ marenda kũnenehia tax base, andũ aya matocagwo matigũkorwo nĩ anini, makorwo mekĩte atĩa? Maimbĩmbĩte. Magacoka makaiga atĩrĩrĩ, no mende currency ĩno twĩtaga exchange rate, tondũ tarĩu wakĩrora dollar ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ, marenda matigĩrĩre nĩ yatuĩka stable. Na magacoka makaiga nĩ marenda o mũndũ o wothe aigua atĩ bũrũri nĩ ũreka atĩa? Nĩ Nĩ ũrakũra. Makaiga atĩrĩrĩ, nĩgetha maũndũ macio mothe mahingwo rĩ, o marenda gũ focus na area cigana? Inya. Ithano. Ithano. Na icio nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa budget ĩyo kana nĩ mareka atĩa, nĩ mara address. Na njĩre mũthikĩrĩria, ũũ nĩguo thirikari ĩrakwĩra mwaka ũyũ. Koguo for the next 12 months wĩna ihinda rĩa kũrora kana maũndũ macio tũrerĩrwo nĩ meka atĩa, nĩ mahingio. Akaiga atĩrĩrĩ, nĩ marenda kuinvest mũno kana kuongerera kĩgĩna thĩinĩ wa ũrĩmi witũ, agricultural sector. Magacoka makaiga tũbiacara tũtũ tũnini twĩtaga MSME, medium, small and micro. Makaiga nĩ marenda kuongerera mbeca kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Makaiga nĩ megũthondeka ũhoro wa mĩikarĩre, ũcio nĩ ũhoro wa kũheana nyũmba gwĩ borithi, kwĩ mũndũ wa kawaida na maũndũ macio mothe. Housing. Ĩ, health, housing. Magacoka harĩa ũguo wĩigue harĩa tũrĩ rĩ, twĩ namba 4 rĩ, makaiga ũhoro wa ũgima mwega wa mwe Health. Ũhoro wa mwĩrĩ. Magacoka rĩu gũkũ makoretwo magĩtwĩra ũhoro wa creative economy. Icio nĩ maũndũ marĩa marenda gũ focus, nĩgetha makauga atĩrĩrĩ, nĩ ikũmateithia kũ achieve maũndũ marĩkũ marĩa mangĩtugire maigana matandatũ. Wakĩrora ũhoro ũcio na mwaramanĩre rĩ, na kũringana na ũrĩa economy ya thĩ yothe ĩrakũra rĩ, ndĩnanga hanini na ngũka hau ũguo ndagĩtarĩ witũ auma. Na kĩrĩa gĩatũma ngĩe nanga hanini rĩ, aigire thirikari ĩngĩtũmĩra mbeca wega rĩ, 2025 no tũigue effect ya ũhoro ũcio. No ũma na kĩhoto rĩ, ndarora ũrĩa economy ĩrakũra ya the world na kũu kũngĩ rĩ, in fact nĩ thirikari itũ ya Kenya ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ economy growth nĩ slowĩte down, ĩkauma 3.3 ĩgathiĩ 2.8, gĩcunjĩ kĩa 2.8 nginya 100 nĩguo the world economy ĩgũkũ Ĩgũkũra. Ĩgũkũra. No ithuĩ makauga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ rĩ, twĩna a better chance Kenya nĩ ĩgũkũra na 5%. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu tũmĩtaga kinaya na gĩthweri, atĩ thĩ ĩyo ndĩgũkũra, ĩyo ĩna slowed economic growth ya 2.8, no ithuĩ twĩna 5.5. Nĩkĩo budget itũ ĩ 4 Ĩ 4 trillion. 4.2 trillion. Koguo rĩ, haha ũguo twerwo nĩ mũtaaramu witũ rĩ, no hagĩe nanga ha ithuĩ kũigua mbeca, tondũ no yugire no tũkombire mũno makĩria, tondũ angĩkorwo economy ĩngĩ itirakũra na ithuothe twĩ the same ecosystem, twĩ Kenya na twĩ thĩ ithuo Ithuothe. ithuothe, angĩkorwo itũ ndĩrakũra rĩ, angĩkorwo yao nĩ ndĩrakũra rĩ, itũ ndagĩtarĩ igũkũra atĩa? Ndĩngĩkũra tondũ rĩrĩ, Yes, nĩwe wĩ hau. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũset the pace, eh? Economy rĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo macro fundamentals na micro. Macro nĩ maũndũ marĩa matarĩ ũtarĩ control. For example, kĩrĩa kĩratũmĩte mbembe, mũtu wa mbembe ũgĩe raithi nĩ atĩ twarĩ na magetha mega. Kĩrĩa kĩratũmire ũhaice nĩ tondũ magetha nĩ mathiru, tweteire mbura ĩkiura tuoneka. So those are the issues, eh? Budget ya bũrũri wa Kenya for the longest ĩkorwo ĩrĩ on deficit. Ũndũ ũrĩa ũngĩ fundamental nĩ atĩ ũngĩrora our GDP, nĩ tũkiuge rule of the thumb, tũkiuge o ũguo marakiuga, our GDP ĩrakũra na I think 4.7, targeted to grow at 5%. No budget itũ rĩ, ĩkũrĩte na hakuhĩ 17% to the GDP. Our targeted revenue iria KRA ĩrauga nĩ ĩkũngania rĩ, irakũra na percentage nene gũkĩra the economy. Ũkũruta mbeca icio kũ angĩkorwo the economy is on a lag? So most likely maũndũ macio no mage kũhanĩka na budget itũ no yage gũtuĩka sustainable. Ũngĩrora where thirikari ĩrenda kuga nĩ kũ impact harĩ mũtũrĩre wa mũkenya harĩ agriculture na health rĩ, those two are devolved. Ũngĩgĩthiĩ ũkĩrore, nĩ harĩ yamwe ĩtagwo Maputo Declaration, yaugire agriculture rĩ ĩbatiĩ kũheo about 10% of the budget. No rĩu ĩhetwo kĩ? Ĩikĩtio gatagatĩ-inĩ wa mbeca iria irathiĩ county na thirikari, na nĩyo ndira na policy rĩ, ĩgatigwo na gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ the vote ya agriculture. Ũndũ ũngĩ wa agriculture rĩ, no mwaka kũgĩe kĩmera. When you say you want to be food secure, na nĩ njugaga rĩmwe thirikari ya Kenya nĩ ĩhĩtanagia maũndũ merĩ, food security na food sufficiency. Ũngĩthiĩ icunjĩ ta cia Mount Kenya rĩ, gwitũ ti, we are not food insecure, we are food insufficient. No ũngĩthiĩ na kũrĩa Turkana na kũrĩa kũngĩ rĩ, they are food insecure. Rĩmwe nĩ tũkiugaga, okay, nĩ wakiuga nĩ ũrenda gwĩka ũguo rĩ, where are the theories of change? Ũgwĩka atĩa ũguo? Ũngĩgĩthiĩ harĩ the small, macro, micro enterprise na mid enterprises, then nĩkĩ budget ya mwaka ũyũ ĩrũngũrĩirie kũmahũra njeki nakĩo, apart from just the policy? Na nĩ ngũgeithĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo, ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Nyokabi. Nyokabi. Wa kũrĩa Nyamakĩma. Oh, ii. Makauga atĩrĩrĩ, tũkĩaria nĩ wega tondũ ũhoro ũcio nĩ woka, atĩ nĩ marĩ makĩendio, magĩthiĩ kwendia indo ciao na kũu nja o county o county, tondũ nĩ mena ngari branded rĩ, cirehaga mathirĩ o county o county. Kũu makoria atĩ no gũkorwo kwĩna ũndũ atĩ no hihi mbeca icio no cio irĩ consolidated, county ikagaĩrwo. Mau nĩ maũndũ marĩa tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ marĩkũ mekuo harĩ budget, nĩgetha tuone ũguo the creative economy. Niĩ ona ndimĩtaga creative economy. Thirikari ya Kenya ĩ thutha mũno. Twarika twambĩrĩrie kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo fourth and fifth industrial revolution. Twaririe ũhoro wa the fourth industrial revolution mĩaka 3 mĩthiru, because the world was moving from now the technology. Ithuĩ rĩu nĩ tũraria ũhoro wa creative economy, na tũreciria creative economy rĩ, nĩ content creation. So until we look at the broader perspective, nĩtũkĩigua nĩ gũkorwo na super highway. Okay, then koguo maũndũ macio mothe ndarora budget-inĩ rĩ, for me nĩ ndĩragĩa na nganja tondũ hatirĩ ũndũ directly ũraria. Ũngĩthiĩ harĩ the vehicle, the Hustler Fund, Hustler Fund rĩ, twakiuga the NPL, non performing loan, the average ĩkoragwo ĩrĩ about 50%, but it's now 70%. Non performing loan nĩ marũni marĩa matarĩ thutha maybe wa thikũ 90. No ũngĩthiĩ Hustler Fund rĩ, NPL yao nĩ 50%, na tuonie thirikari ningĩ yamĩhe bilioni 6, na most likely ĩ write off 50%. The 50% of what? Koguo harĩ capitalization nĩ nona nĩ koguo tũngĩrora maũndũ macio mothe ndiũ harĩa na hakĩrĩ na policy ĩrokire ya empowerment. Ndĩrona MPs magĩgĩka, ndiũĩ kana na ndamĩrora rĩ, ndiramĩona budget-inĩ kana ĩho, wino? Ndĩrĩ ho, ndĩrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ. Koguo ti sustainable. Ti sustainable. In fact, ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmaga Kenya ĩtuĩke less competitive, na ngũcoka haha ũguo he the six objective na pillar iria thirikari ĩrenda gũ-focus nayo, nĩ ũkuona atĩ nĩ tweherete kuma gacĩra karĩ ho kandĩkĩtwo nĩ thirikari cia na hau kabere, ya Mwai Kibaki na ya Uhuru Kenyatta, agathe acio. Na kĩrĩa gĩatũma tuge ũguo rĩ, ũngĩathikĩrĩirie wega rĩ, policy ciao cia development rĩ, nĩ ciafocusaga mũno na manufacturing kana kũrehe ũkũria thĩinĩ wa maũndũ marĩa Kenya ĩngĩka, nĩgetha tũgatiga gũtuĩka ithuĩ no gwĩka atĩa, no kũrehe, nĩgatuĩka ona ithuĩ nĩ tũratuĩka exporter mũnene. No ũngĩrora thĩinĩ wa focus ĩno rĩ, tũrenda gũtoca Jeff magoti twake nyo nyũmba. Wanyita? Turenda tũtaxe, turenda content kĩrĩa ĩno ĩkũre, andũ aya maragĩthondeka content gũkũ ũguo Facebook, na nĩ already nĩ twĩkĩrĩte mikakati ya kũmatoca magoti. Tũkorwo 15% digital tax. Yes, maũndũ macio mothe. Nĩwona, no niĩ ndirĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, incentive ĩrĩa mũndũ ũrenda kwambĩrĩria biacara rĩ, ĩno bottom up Economy. Tondũ nĩguo marakĩmĩta better bottom up economic transformation rĩ, ndirĩ ndĩramĩigua, tondũ mũndũ ũyũ ũrenda kũ manufacture rĩ, akaheo kĩgĩna rĩ, kana akaheo loan rĩ nĩ thirikari, nĩgetha ahote kwambia gwĩka atĩa? Kũ manufacture. Koguo in short rĩ, ũngĩrora nginya mawatho marĩa mathondeketwo gũ support the finance bill rĩ, ti mawatho mara encourage Manufacturing kana ũthondeki wa indo kuma Kenya nĩ ũndũ ũrageria gũ stifle the growth. Korwo nĩ niĩ ndĩrorio na korwo nĩ ma biũ biũ twĩ concerned about the hustler rĩ, tiga Hustler Fund, tũngĩrĩ na mikakati mĩiganu ya gũteithia economy itũ gũkũra twambĩtie manufacturing. Na njugire harĩ manufacturing, you see, data from economic performance rĩ, ĩraugire harĩ icunjĩ iria itanakũra rĩ nĩ manufacturing. Imagine. Meaning, nĩ manufacturing nĩ value addition. Nĩ kuga agriculture, no ĩrĩa tũgĩtaga the upstream integration. Agriculture ĩkoragwo ĩrĩ within the value chain ya manufacturing tondũ nĩ yũkaga kwa value. Nĩ kuga then gũtirĩ na ũkũri wa mawĩra. Agriculture ndĩngĩkĩrĩha. Na me agriculture heaga almost 70% of the household. Igacoka iga contribute harĩ the forex reserve ĩrĩa tũrerwo bũrũri wĩna reserve nene mũno. Nĩwe nĩkĩ? One of them, and I'm talking as an authority, nĩ tondũ manufacturing sector ndĩra import raw materials. Koguo the demand ya ndora rĩ, ti nene. Twagĩthiĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo construction, nayo ĩgatuĩka ndĩnakũra. The irony is, tũrerwo affordable housing project rĩ ĩraka nyũmba 200,000. However, that sector has no growth. Mawĩra, data ĩraugire atĩrĩrĩ, mawĩra marĩa maingĩ marakũrire rĩ nĩ makuma the informal sector. Na tondũ construction nĩyo ĩratuĩka nĩ ĩrathondekire mawĩra 200,000 rĩ, na ĩyo nĩ report ya World Bank ti niĩ. Then mawĩra makĩrĩku? Ũcoke ũthiĩ health. There is issue in health. Koguo ũngĩrora ũguo the pillars icio tũrauga, na nĩ rĩmwe tũrona tũkauga atĩ rĩmwe ũkaigua thirikari ikauga inflation ĩ thĩ. Inflation ĩkosagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Harĩ tugaga the cost inflation, rĩrĩa thitima, maguta na indo icio ciahaica, no nĩ harĩa ĩtagwo also demand driven inflation. What is happening, andũ matina mbeca mĩhuko, koguo matiragũra. Koguo demand ĩ low. When there is no demand, the inflation goes down. Koguo nĩkĩo ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũratuĩka inflation ĩ thĩ na andũ matirahota kũgũra kinya mũtu, even when that indicator should be speaking differently? Bas, twambe tũikĩrie nĩ tũgĩcokereria. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ finance bill, twĩyũrie finance bill nĩkĩ ĩrorete, nĩkĩ kĩgũithĩtio, nĩkĩ kĩongereirwo, tondũ finance bill nĩ ũkũririkana 2024 nĩyo yakoretwo ĩkĩrehe thĩna. Mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũkĩririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Muthikĩrĩria wa Inoro, ĩ hihi nĩ ũĩ ũhoro wa mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio? Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ irĩkũ? Ũngĩmenya atĩa wĩna mũrimũ ũyũ? Na ũngĩonekana na mũrimũ ũyũ rĩ, ĩ hihi no ũkorwo ũkĩrigitwo? Nyitanĩra na ithuĩ tũgĩthĩrĩrĩka aramithi ĩno thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro FM thaa 4 nginya thaa 7, tũkĩnyita ũgeni ndagĩtarĩ Macegatua, mũtaaramu wa mũrimũ wa kansa kuma thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, agĩtũtarĩria makĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Na no gũkũririkania atĩ hihi ũngĩkorwo ũrarigwo nĩ kũ ũngĩteithĩkĩra kũrĩa kwa Wigo, nĩ tũkũhete mweke ũcio. We ũtwarithagia ngari wamĩigire parking, ũrarigwo ĩkomete hau ĩgĩka atĩa, nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Wigo? Wigo ndũrĩ o ndereba tu ũkoragwo ũrĩ partner, na nĩ kuga ũũ, ũrathũkũma mbeca makĩria, ũkaheo commission njega nginya 90%, gũtirĩ marĩhi mahithanĩtio na gũtirĩ drama. Nĩguo kũingĩra kwa Wigo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download Wigo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, wandĩke SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425, onawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa Wigo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. Wigo, let's go. Thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 23, naguo mũthako wa Rembesha Maisha nĩ wacokereirie. Nĩ wega tũgũthakarĩrie mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Hihinya star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Remesha maisha nĩ hĩtũki na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Mbere-inĩ yakwa ndĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Stephen Gachie na, na Wanjikũ wa Kĩmotho kuma kũrĩa Gĩtithia. Hihi nĩ ũrorete, nĩ wonete finance bill ya 2025, ndagĩtarĩ? Nĩ ndĩmĩrorete. Na finance bill rĩ, yũkaga operationalize the budget kana kũrĩa makũhota kũfund the budget. However, nĩ ũkũririkana finance bill 2024 yagĩũkire, nĩ yacenjirio later, no ndĩokire in wholesome. Finance bill proposed 2025, for me, kĩrĩa ĩkĩte rĩ, ndĩhana ta finance bill 2024. Aca. However, magoti maitũ marĩ igũrũ tondũ tũhũthagĩra finance bill, tũrahũthĩra Finance Act 2023. Na mo nĩ tugaga atĩrĩ, to mwaka tũgĩe na finance bill, na finance bill no yũke kinya ya kũgũithia magoti, tondũ ũcio nĩ watho ũrĩa ũkaga gũkiuga ũrĩa budget ĩkũbandwo. Warora finance bill 2025 rĩ, na nĩ njũĩ Winnie onake nĩ agũgĩ contribute rĩ, it is not explicit ta ũrĩa thirikari nĩ ĩhithĩte maũndũ maingĩ mũno. Oh, ndĩhana ta ĩyo ĩngĩ. Tiwe ĩngĩ twĩragwo turenda kũ raise birioni 380. Aca. Kĩrĩa ĩkĩte rĩ, the most ĩkĩte nĩ ĩhithĩte maũndũ macio, no twambe tũmenye atĩ no tũrarĩha magoti tondũ watho wa kũngania magoti wĩho. Okay, nĩ wakinyanĩirio. Nĩ wakinyanĩirio 2023, na ũragĩũka ũrahutia wa 2024, no arĩkire mbuku magĩka ũguo. Nĩ gũkĩrĩ indirectly rĩ, thirikari nĩ ĩreka, nĩ ĩratinka mawatho ma VAT. Koguo rũhonge rũrĩa rũkũhutio mũno nĩ agriculture, tondũ nĩwona kinya input cia gũthondeka irio na maũndũ macio mangĩ. Ĩgacoka ĩkahutia indirectly, ĩgathiĩ ĩkaria ũhoro wa the creative economy. Ũkona kwĩna kĩndũ mareta digital market presence tax. Ũgacoka ĩgacoka yarĩkia gwĩka ũguo ĩgakenia pensioners. Hau nĩho ndĩrauga thirikari ĩratwarithia ngari ĩrorete rear view mirror, tondũ mara concentrate na andũ arĩa mararitaya, no gĩcicio gĩkeni twĩtaga windscreen kĩrĩa kĩrona mbere rĩ, Matira. Hatirĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩte harĩ the finance bill makũtinka the biacara iria nini, mbeũ njĩthĩ, agriculture. Nĩwamĩona nĩ yakĩhutio. Koguo ũrĩa ĩkĩte ĩna implication, nĩgacoka ĩgathiĩ ĩgakĩrora ũhoro wa indo cia solar, electric vehicle na nduthi electric ikahaica na kinya solar panel. Igacoka oho nĩ ĩra propose kũgĩa na igoti nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwemit into the kana ĩrĩa no ndĩmĩte eco. Nĩrenda kũhutia igoti rĩu nĩgetha nĩ ũndũ wa ũthũkia wa rĩera. Koguo wamĩrora rĩ, the implication ĩkaiguĩka yahĩtũka, but for now Tũtirĩ ũndũ ĩna mũnene. Maũndũ very salient, no nĩ mahithe mũno na gĩthũngũ kĩho. Kĩho kĩingĩ. Ĩ, Wanjikũ atangĩtaũkĩrwo. However, Kenyans nĩ taxation yao ĩrĩ ĩkĩrĩ o igũrũ. Na njuge mũndũ wĩtagwo income tax nĩ ũkũrĩtie nĩ andũ arĩkũ mataxagwo mũno, nĩ rũhonge kana nĩ kĩ highly taxed still, our andũ a payroll, they are highly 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 taxed. Koguo for me, nĩ kwenda ĩrorwo critically, tondũ ĩna maũndũ very significant. Ta rĩu ndĩrarora haha ngona kĩndũ kĩrĩa mambĩrĩria nakĩo nĩ income tax, ĩyo ĩ part 2. Warora part 3 onayo no maũndũ macio ma the income tax. Hihi wauga ĩna gĩthũngũ rĩu agĩkorwo we nĩ ũrauga ĩna gĩthũngũ kĩhithanu biũ rĩ, ya ĩ mũndũ ũngĩ wa kawaida eha wini mwĩna ndagĩtarĩ? Nĩkĩo ũraigua gũtarĩ na rĩrĩ Ĩna inegene. Mwambarũrũko. Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwamba gũtwara mũthikĩrĩria kĩambĩrĩria, nĩgetha tũmenye tũkorwo na mawatho, nayo finance bill yũkaga gwĩka atĩa, nĩgetha athoma budget rĩrĩa araigua atĩ Mr the honorable CS wa Treasury rĩ, rũciũ nĩ agathiĩ aige mbunge na tũratanya gũkorwo tũkĩona revenue kana ya magoti ya 2.7 trillion, amenye kũrĩa ĩrauma. Tukiuga tũkoragwo na magoti tofauti, he income tax. Income nĩ mbeca iria ũrona, tũcitoce magoti. Nĩtwanyitana nginya hau? Ĩĩ. Nayo rĩ, watho wayo ũkoragwo nĩguo Income Tax Act. Ũgacoka ũgathiĩ VAT. VAT megaga value added tax. Nĩyo part kĩrĩa three. ũra consume rĩ, tũgagũtoca, nĩwona, magoti, nĩgetha nawe contribute to the exchequer. Tũgacoka tũgathiĩ hena excise duty. Ndakwĩrire mau nĩ magoti ma wĩhia, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene, ma wa kũnyua njohi, wa kũgucia thigara, ĩtagwo excise tax. Na nĩ kũrĩ marĩa mangĩ metagwo ma customs. Customs nĩ ũrarehe kĩndũ kuma na nja, ũgakĩrehe, ũgakĩrehe, ũkagereria border, ũgatocwo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa kũrehe. Maũndũ macio mothe matukanio hamwe na ingĩ ciĩtaga miscellaneous rĩ, finance bill nĩ yendaga kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mawatho marĩkũ? Mawatho macio. Mawatho macio. Koguo rĩrĩa thirikari yenda kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa mawatho macio rĩ, ĩrehaga finance bill. Koguo finance bill rĩ, ti atĩ nĩguo the only act, nĩguo ndĩrenda twambe tũmenye. Ĩrarehe mogarũrũku thĩinĩ wa Income Tax Act, Value Added Tax Act, Miscellaneous Fees and Levies Act, na Excise Duty Act, na East Africa Customs Act. Nĩ twanyitana nginya hau? Nginya ũguo hau. Mũthikĩrĩria, tũroigire tũrenda gũkũ empower nĩgetha ũgĩthiĩ elections ũgakorwo ũmenyete nĩ atĩa ũre ũreka, nĩ wamenya mawatho ma macio. Rĩu finance bill rĩ, ĩgoka ĩkarora ta rĩu 2023 yaigire atĩrĩrĩ, andũ aya marĩhagwo mĩcara rĩ, aya Jeff mandĩkĩtwo na Wini rĩ, ke tũmatoce magoti, marĩhe housing levy, tũmongerere magoti. Mũndũ wonaga 500,000, handũ ha kũrĩhaga 30%, gĩcunjĩ gĩa 30% he mũcara wake rĩ, marĩhage gĩcunjĩ kĩa 32 turuma itha, namo nĩmo makoretwo mekĩ meho. Finance bill ya 2025 ndĩnarehe ũgarũrũku, no reke rĩu njũke harĩa he finance bill. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 2.7 tririoni rĩ, already kĩna backing kuma mawatho maya marĩa makoretwo ku kuma 1974. Mokĩte atĩa? Ũguo. Mokĩte ũguo. Ĩkoretwo makoretwo mekĩ. Koguo rĩ, ĩno ĩroka tu gũcenjia tũcunjĩ tũnini na kuongerera tũmaũndũ tũnini. Reke rĩu tũthi tũrore atĩrĩrĩ, finance bill yo yenyewe rĩ, ĩhana atĩa ĩno ya 2025? Njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũragera ta ũragera matumbĩ-inĩ. Nĩ ũrakĩona? Matiga matigakue, ndũrenda 25th June ĩcoke ĩcokerwo. Nĩwanyita? Koguo rĩ, nĩ ũrageria gũtuĩka cautious, ũkenie Kwĩmenyerera. Kwĩmenyerera, ũkenie angĩ na ũmagũthe harĩa matangĩmenya. Kũrũma ũkĩhuhaga. Yes, na hau nĩho tũrĩ. Koguo wathiĩ income tax rĩ, Jeff ndũrĩ mũhutie rita rĩrĩ. Acha. Mũndũ ũrĩa mwandĩke no ruo rũrĩa wagereirwo 2023 no ũragerera 2025. 2025. Na rwarĩ rũnene. Koguo no rũnene nginya ũmũ Nginya nginya ũmũthĩ. ũmũthĩ. No rĩu rĩ, catch ĩ haha, na nĩho njĩraga andũ, VAT rĩ, ndũmenyaga ũkĩrĩha, Aca. tondũ nĩ ũthire wagũra kĩndũ harĩa nduka-inĩ. Harĩa nduka-inĩ. Kana supermarket. One hau ũguo nĩho watocerwo igo Igoti. No ndũnamenya tondũ ndũnakĩoya mbeca watwarĩra thirikari, ta ũrĩa Jeff akĩrengagwo directly, nĩ aramenya iria cithire. Koguo mũndũ ũyũ rĩrĩa athiĩ kũgũra rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ararĩha kĩ magoti. Rĩu reke ngĩkĩmere harĩa makĩhutĩirio. Haha ha VAT rĩ, rĩrĩa kĩndũ kĩragwo zero rated, zero rated nĩ kuga atĩrĩrĩ, VAT ĩ 0%, na nĩ kuga atĩ ĩna raithi makĩria gũkĩra rĩrĩa ũgĩkĩrĩtwo VAT at 16%. Rĩrĩa yauma zero rated yathiĩ exempt rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, burden ĩyo ya VAT thirikari ĩrakuagĩra rĩrĩa yarĩ 0% rĩ, rĩu nĩyo wambia kũmĩku Kũmĩkua. Koguo rĩ, in essence nĩ yatuĩka expensive, nĩ yagĩa nago Na goro. Rĩu rĩ, nĩ tũrore atĩ na nĩkĩo haha uga hararĩ na activist ũratwĩraga atĩrĩrĩ, rorai harĩa VAT rĩ, hau nĩho thĩna wĩkĩte atĩa? Hau nĩho thĩna ũrĩ. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Na nyambe hutie kĩndũ kĩmwe ahutire, na angĩkorwo andũ nĩ mathomaga nginya arĩa magĩikaraga social media, nĩ ahutirie ũhoro wa ndawa. Ndawa. Nĩ mwaririkana? Aigire atĩrĩrĩ, finance bill ĩno ya 2025, na ti kuga tondũ ĩho, yaigire manufacturing ya ndawa, medicaments, ĩrauma kuma zero rate ĩthiĩ exempt. Nĩkĩ kĩagĩa goro? Na nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ niĩ ndĩtiguo. Macoke mauge atĩrĩrĩ, transportation of sugarcane yume kuma zero rate ĩthiĩ exempt. Nĩkĩ kĩagĩa goro? Cukari. Ona ũtegũtinda ũgĩcokanĩrĩria, cukari nĩ wagĩa kĩ? Nĩ wagĩa goro, tondũ cost ya gũ transport yamba yeka atĩa? Yaneneha. Ũkamba ũgeciria na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩyo. Coke rĩu nyingĩ ũthiĩ harĩa ha andũ a nduthi, my people, the real hustler. Nduthi nayo ĩkaima kuma exempt. Kuma zero rated ĩgathiĩ exempt. Koguo rĩ, harĩa ũguo atararĩhaga magoti maingĩ rĩ, rĩu nĩ ambia kũmarĩ Kũmarĩha. Rĩu koguo rĩ, nduthi citikũhota kũgũrĩka mũno tondũ thogora nĩ weka atĩa? Nĩ wambata. Rĩu kĩrĩa kĩndakarĩtie mũno makĩria, na haha nĩho baba witũ ahutĩtio makĩria, nĩ harĩa ha animal feed. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, indo ici mathondekaga nacio animal feed rĩ, marenda ciume zero rated ithiĩ exempt. Koguo nĩkĩ kĩagĩa? Nĩ goro wagĩa. Na already nginya matumbĩ rĩ, tũtirahota kũgũra tondũ metwendi tũtirahota kũgũra. Rĩu koguo rĩ, irio ici cirĩagwo nũ? Nĩ ng'ombe na igathiĩ kwĩ ngũkũ na ngũrwe na indo icio ingĩ ciothe. Ithuĩ tũfocusĩte mũno, ithuĩ bottom up transformation rĩ, tũfocusĩte mũno agriculture, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũramba kũhuhũra agriculture na kũ make it very expensive. Na Koguo already nĩ tũkauga expensive. Ndĩraiguire, njiguaga mwarimũ mũcio agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ production ya iria, production ya itumbĩ ĩ igũrũ mũno. Ĩ igũrũ. Rĩu yauma zero rated ĩthiĩ exempt, nĩ yagĩa goro makĩria. Kĩratũma ĩgĩe goro nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ ũrĩ kũigwo no ma zero to exempt rĩ, angĩkorwo nĩ wathondekaga indo rĩ, ũthiĩ ũnyue maguta, ngari ciaku inyue maguta na ũrĩhe VAT kũndũ kũngĩ rĩ, nĩ ũrekaga mathabu macio mothe. Okay, ũkarutithania na VAT ĩrĩa ũrarĩha, isn't it? Koguo thogora ũgakorwo rĩ, tondũ nĩ wacokerio, tondũ ũrarĩ ũkoragwo ũrĩ agent wa thirikari kũmuoera VAT. Koguo ũgĩka mathabu ma gũcokia VAT rĩ, ugaga ndĩhĩte VAT ĩno yothe, na ni ĩno nayo nĩyo ndĩrendio. Ũkarutithania, ũkarĩha the net off. Rĩu yacenjio zero to exempt, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrakĩrĩmaga kuma he thirikari rĩ, ndũngĩkirĩmu. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũkũmĩrũndi, it is a factor of production. Koguo harĩ production yaku rĩ, nĩ ũkuongerera thogora ũcio. Koguo nĩkĩo kĩratũma indo bei igĩe goro. Yongerereke. Haya. Na Twambe tũrĩ o hau, Jeffrey, nyambe njuge atĩrĩ, na sorry mũno nĩ gũkũhutĩria ũguo, mũndũ ũyũ already mbeca ciake inyihire rĩrĩa gũthirwo magoti maingĩ rĩ, nowe ũra spend na indo ici cinago Cina goro. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora nginya World Bank nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ a Kenya nĩ mararemwo nĩ kwĩigania tondũ mbeca nĩ inyihire kuma harĩa rĩa mbere. Wacoka woka wagũra indo goro, ũgakĩona kĩ? You're living hand to Hand mouth. to mouth. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 9 ikĩhanda wega, thaa 3 nĩ tũgũka tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya, no tũgĩcoka ndĩ na ciũria ithano ngũria ndagĩtarĩ mena wini nĩgetha matũcokerie. No mbere reke ngũmenyithie marĩa tũharĩrĩrio ikĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Na wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra na njĩra njitheranu nĩ atĩ maobitha nene honge-inĩ cia ũgitĩri gũthiĩ na mbere na kuorotwo kũrũmĩrĩra gũkua kwa Albert Ojwang. Ikundi cia mũingĩ gũthing'ĩrĩria ambunge meherie igĩna iria maramataga, na wagagu mwena wa London na Ikuru gũtũngia mũingĩ hathara nene. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card, ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari, no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩtarĩ mwĩna wini nĩ tũgũcokereria, no tũtanacokereria mũthikĩrĩria, reke ngũtware kũrĩa kwa Equity. Nĩ makoretwo magĩkũrũmbũiya. Wanekora handũ ndũrahota kũrĩha insurance ya ngari yaku, ndũrĩ na mbeca, maũndũ nĩ mahĩtanire, rĩu tathikĩrĩria, kana nĩ ngari yaku, kana nĩ personal accident cover, kana nĩ mĩaki, wĩ mũrũmbũiye nĩ Equity Insurance Premium Financing. Ũramũkĩra 100% cover kuma ngari, mũgũnda, biacara, personal accident cover, mĩaki na mogwati mangĩ ta macio, na ũgakorwo ũkĩrĩha mdogo mdogo kũrĩa kwa Equity. No kũguthũka kũu nduka-inĩ kana kũguthũka kũu bengi-inĩ, ũkorwo ũgĩteithĩka. We nawe mũrĩmi, ndũgathiĩ hathara. Gitĩra maciaro maku, gitĩra nyamũ ciaku kana mahiũ maku na wĩna insurance kuma kũrĩa kwa Equity. Tũmĩtaga Equity Bank Assurance, ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Insurance Regulatory Authority. Reke tũcokererie na ndagĩtarĩ na ciũria ithano haha. Ngwĩciria ici nĩ mũgũcokia one by one. Toria ndagĩtarĩ mena wini thirĩ witũ ũigana atĩa, ta mere makwĩre how much debt do we have and how much debt have we paid as a country. Ngwĩciria kĩu nĩ kĩa ndagĩtarĩ, cokia kĩu nĩgetha nake mũrie kĩu kĩngĩ. Thirĩ wa bũrũri wa Kenya is about 11.1 trillion. Na tugaga thirĩ is a moving target, tondũ ũthiaga ũgĩkombagwo. Koguo no wage kuga exactly, tondũ no ũrorire budget nĩ ĩrongoreirie kũrĩha about 1.1 trillion. Trillion. Last year, the budget ya mwaka wa 2024 2025 was there about. Koguo mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, tũngiuga nĩ hakuhĩ trillion 2 no tũrathiĩ tũgacoka tũgagĩkomba. Na tũrĩ o hau rĩ, nĩgetha ndigate thought yokire rĩrĩa Winnie auma on the VAT rĩ, VAT nĩ consumption tax, na data ĩrauga atĩrĩ kuma kwĩ KRA, correction ya VAT nĩ ĩrathire thĩ, correction ya excise duty nĩ ĩrathire thĩ, nĩ ĩrathire thĩ, and for the first time hakuhĩ mĩaka 60, income tax ĩrongerera. Nĩ ĩragũire. Nĩ ĩragũire. Ĩni. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ kambuni nyingĩ mũno, either igũithĩtie mĩcara ya andũ, kana andũ nĩ mabundĩtwo mawĩra, kana magatiga mawĩra, kana kambuni ikehera. Koguo na thirikari yonaga mbeca kũrĩ ordinary revenue, mbeca iria magoti magĩ makĩrĩhagia, na ĩngĩ tũgĩtaga appropriation in aid. Na target rĩ, nĩ monganie 3.3 trillion, nayo nĩyo data ĩratwĩra. Koguo ũngĩrora itanya rĩa kũngania na kĩrĩa maronganirie, about, is it 2.4 2450? Yes. 2.4 trillion. Yes, handũ marauga atĩ 2.7 trillion. Yeah, aca. Ti nginyu. Data ti nginyu. Actually, even doubt the 2.4 no nĩ. Ti nginyu. Koguo rĩ, angĩkorwo mũtinongania iria mũratangete rĩ, no nĩ mwacukũria. Anyway, nĩguo toguo ũhoro wa mathirĩ. Okay, Wini, nawe ũrorio deficit itũ nĩ mbeca cigana na tũgũkomba kũ externally kana tũgũkomba kũ? Thank you, Jeff. Kũringana na ũrĩa marauga deficit itũ ĩroka around 670 something billion shillings. He handũ ngũmĩandĩkĩte na nĩyo hihi ngũgeragia kũrora tondũ you are very factual. It's about nine something. Yes, na kũringana na ũguo rĩ, marauga nĩ tũgũkomba. Ngwendaga gũkũhe the exact figure, ũhe ndagĩka ĩmwe tu confirm harĩa ngwandĩkĩte ĩ haha ũguo. Very good. Maraiga tũgũkomba 284 billion kuma external, na makaiga tũgũkomba 591 billion. Koguo in fact ĩroka 7 over 7 something, eight, almost 800 billion nĩcio tũrakomba nĩguo thirĩ. Ĩyo nĩyo deficit ĩrĩa twĩnayo ya budget itũ. 591 billion rĩ, maraiga tũgũcigwa gũkomba gũkũ andũ-inĩ through infrastructure bonds na indo icio ingĩ ciothe. In fact, rĩu ĩkarehe point ĩrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte mbere atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ marangomba niĩ rĩ, na no niĩ marahũra magoti niĩ rĩ, nĩkĩ gĩgũkorwo twĩ nakĩo mbeca iria tũgũkorwo tũtigĩrĩ economy-inĩ ciothe cina Na thirikari? in fact, deficit ĩyo rĩ, ĩpegetwo on a projection atĩ nĩ makũngania. Koguo no ĩkorwo ĩrĩ nene. Na most likely what will happen, mwaka wa 2025 2026 tuhota thirikari yahota gũkorwo na supplementary budget ingĩ ta igĩrĩ kana ithatũ. Yes, for sure. Eh? Ĩni, tondũ How do you mean? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, maprojectĩte makũngania kĩna. Mare kĩrege. Okay. Based on what? Kĩndũ hatarĩ, matihotire kũngania. No thirikari nĩ rauga nĩ ĩkũngania na ĩkauga ĩno nĩyo deficit. Based on what assumption? Koguo no ĩkinyanĩire angĩkorwo nĩ makũngania, na number two, mena ũhoti ũcio. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca icio thirikari ĩtanyĩte kũngania ingĩaga kũigana rĩ, no mũhaka thirikari ĩgeka supplementary budget nĩgetha ĩkĩongerere, review the budget. Na ingĩkaga kũigana rĩngĩ rĩ, ĩhũthĩre mũno rĩ, no mũhaka ĩgeka supplementary budget nĩgetha ĩtwarwo bunge, ĩteithie ĩhĩtũkie thirikari kũhũthĩra mbeca ĩtabudgetete. Go clear, go clear, I clear 876 billion nĩyo deficit, 876. Na matanya marĩa wauga tũratanya gũkorwo tũkĩũngania kũrĩa nĩ 2.7? 2.7 trillion. 2.7 trillion. Ĩ, niĩ nawe. Cio gũkũ na debt na tũkombe. Na tũheo appropriation in aid. Ĩ, ya 600. 600. Na tũrĩhe pending bills, na tũrĩhe recurrent expenditures. Twagĩtiga kĩ? Twagĩtiga Na kĩ? appropriation in aid rĩ, tũrarĩhwo nĩ agency na parastatal cia thirikari iria ikoragwo irĩ capitalized to the tune of about 5 trillion. Ũngĩkĩgaya 600 over 5 trillion, nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrona less than 2% ya investment yao. Okay. Na gũtirĩ hĩndĩ agencies icio ciothe, kinya iria irendaga kwendio, ikinyagia mbeca icio. Koguo hena nĩ tũrũthĩrĩirie mũno tuone how this budget will be sustained. Nyongerere hau ha revenue ha 2.7 trillion. Nyambe njĩre mũthikĩrĩria kĩrĩa gũtanya. In fact, augĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa budget policy statement, atĩ ministry ici rĩ, itigũtinda itegemeire mbeca kuma handũ harĩkũ? Handũ harĩa rũgongo. Harĩa ũguo rũgongo. Marauga atĩrĩrĩ, ithe matikoragwo na mbeca iria tũkĩrĩhagio ta cia ID, cia kũingĩra paki, cia gwĩka atĩa. Marauga atĩrĩrĩ, ciongererwo, na ndirahitha ngiuga ũguo tondũ ĩ budget policy statement-inĩ. Marauga ciongererwo nĩgetha ministry cituĩke self sustainable. Koguo we ũtanye atĩrĩrĩ, magoti marĩa ona rĩu tuge mbeca iria ũrĩhagio rĩrĩa wathiĩ kuona kũheo government service, nĩcio icio passport applications, world Kĩbandĩ, kĩrĩa bathi, one, ndethi. Indo icio ciothe rĩ, mweterere nĩ igwĩka atĩa? Nĩ ikuongongererwo. Nĩ kuongongererwo, tondũ marauga atĩrĩrĩ, 2.7 rĩ, nĩ ya gũbandi budget yao. Ministry rĩ, ona ũngĩrora thĩinĩ wa allocations, tondũ nĩ ngũciroraga rĩ, itirĩ na mbeca nyingĩ. Matonyetwo matanyĩtwo marute mbeca kuma kũndũ kũrĩkũ? Kuma kũndũ kũu. Na in fact kĩbandĩ, the second generation ID iria tũkoragwo nacio, ithuĩ nawe, nĩ ira expire 2025, isn't it? Ĩĩ, tiguo. Koguo most likely twahota gũgakorwo kũrĩ-apply rĩngĩ. Twahota gũkahe ũrĩhio ngiri gũkĩ apply. Njuge from the 4.24 trillion, recurrent expenditure nĩ 3.1 trillion. Recurrent ĩrĩa no mũhaka, tondũ nĩ iracokerwo. Ithiĩ kauntä, gĩthomo, Maũndũ macio insecurity, mothe. Yes, 3.1 trillion. Na thĩinĩ wa 3.1 rĩ, ithuĩ tũrarehe cigana? 2 point 2.7 trillion. Koguo rĩ, tũrakomba tũrĩhe nginya ma tũrĩhe nginya maũndũ maitũ. Nĩgetha tũrĩkie ndagĩka sekondi 30 rĩ, policy, maũndũ maya marĩ maiguithanĩirio ma IMF na World Bank makinyire kũ mũico mũico? World Bank hingo ciothe ĩtũire ĩheanaga mathirĩ mayo conditionally. Koguo World Bank matikoragwo na free lunch. Aca. Nĩ makũhe condition iria ũgũthiĩ kũ-implement, nĩgetha nĩ matũire maugĩte budget itũ ti sustainable. Na tũire na ũngĩrora kinya finance bill 2024, 90% yarĩ na input ya IMF, World Bank. Matũire maugĩte Kenyans nĩ makwenda marĩhe more for the services, nĩgetha mahote kũbalance mabuku, tondũ hau nĩho wonaga gũgĩũka proposals atĩ mongerere kinya magoti. No harĩ ũndũ ũmwe IMF ĩragĩkire na World Bank ĩrekire mwega, kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa thĩ nĩ abataire kũrorwo, ndakongererwo magoti, nĩgetha ahote gwĩ sustain na kĩngĩnyihio magoti, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kinya ona consumption rĩ, nĩ gũkũguna, nĩ hagũkorwo na payoff. Wathiĩ harĩ VAT, tondũ ĩyo nĩ consumption kĩ tax, andũ nĩ makũgũra mũno. Ngwenda kwambĩrĩra hau ũguo ndagĩtarĩ auga ĩ, ngiuge nĩ ndĩrathomete riboti ya World Bank ĩ, no harĩ niĩ, kũringana na harĩa ngĩrĩ rĩ, ndĩragĩ favor mũno ĩ, no haithu haithuru ngĩthonga na ihenya rĩ, ndĩrenda kũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia biũ njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndakwĩrire he hĩndĩ twarĩ kongomano ra ataramu a A magoti. A magoti. Tũigire atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna andũ mangĩciria na me capable, mena meciria mangĩhota gũtwara bũrũri ũyũ to the next level. To hĩndĩ ciothe kwara njara he. In fact, we are a self sustainable economy, na mũtige gũtũkua ũguo. Thank you very much. Nĩ 3:00 cia rũcinĩ, mathaa tũkĩririkano nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Maobithaa nene honge-inĩ cia ũgitĩri gũthiĩ na mbere na kuorotwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ikundi cia mũingĩ gũthing'ĩrĩria ambunge meherie igĩna iria maramataga, na wagagu mwena wa London na Ikuru gũtũngia mũingĩ hathara nene. Why are you killing our children? Kwa nini mnaua watoto wetu? Unatuulia watoto kwa nini? Mtatuulia watoto kama nini? No nginyagia DCI Amin na DIG Langat meherio wira-inĩ gũtarĩ na gũteanga mahinda rĩngĩ. Tunalipia ushuru like 3 times. Unailipia ikikuja, ikivuka boda lazima ulipie ushuru, ikifika hapa City Council lazima umlipe tena, ukikaisha chini kuiuza la tena uilipie tena, unabakisha nini? KMTC yakwo thĩinĩ wa Makuyu na thibitarĩ ya upgradwo ikorwo nĩ iratwarana thibitarĩ na KMTC. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra thutha wa honge ciayo gũkuruhanio na njũragano cia raia. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kũragwo kwa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maobitha a borithi. Na rĩu mũtongoria wa thitango cia mũingĩ athĩte rũhonge rwa kũnyabara maobitha a borithi a IPOA kũhĩka ũthuthuria wao na maneane bairo ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Sam Njuguna nĩ aramũrĩka kĩrĩro gĩa bamĩrĩ ngũrani iria itigĩtwo na maithori thutha wa ciana ciao kũragwo moko-inĩ ma maobitha a ũgitĩri. Why are you killing our children? Kwa nini mnaua watoto wetu? Kũringana na riboti cia ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ta gĩkundi kĩa IMLU oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa maabitha a borithi IPOA, magana ma akenya nĩ moragĩtwo na angĩ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi kuma o mwaka-inĩ wa 2013. Aingĩ a andũ aya marĩ nĩ mbeũ njĩthĩ kuma icagi-inĩ ta Mathare, Kayole, Kisauni oro ũndũ ũmwe na Kisumu ndogo. Rosa Ndogo kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo atũire arĩ ona kĩronda ngoro-inĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũriũ wake ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Ninataka nijue Derrick alifanya nini ndio polisi akamuua. Sasa kitu yenye nilikuwa ninaomba polisi asiwe akifanya hivyo tena. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 3 mwaka ũyũ, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩ akuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi gĩcagi-inĩ gĩa Shauri Moyo gũkũ Nairobi. Ndeto ĩrĩa bamĩrĩ ya mwanake ũyũ ĩtarĩirie ndĩrĩ yamũkĩra macokio. Mtoto mdogo ndiye alikuja akitana, ma mtoto wako ndiye amepigwa, Ibrahim ndiye ako chini amepigwa, ndiye anaumia, Ibrahim amekufa. Gĩko kĩa ica ikuhĩ na kĩrĩa gĩthingithĩtie bũrũri arĩ nĩ kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ Albert Ojwang. Sai kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Alifanya nini mtoto wangu hata uawe kiasi hicho? Sina raha. To ikuũ tu irĩ na kĩriga ikoretwo ciakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ ona ciĩko cia Akenya kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga moko-inĩ ma maabitha a borithi ikĩhĩrĩria. Ũũ nĩ ona thengia ya President William Ruto kwĩranĩra othe arĩa mananyitwo mĩgwate nĩ marĩkĩtie gũcokanwo na bamĩrĩ ciao. Kini mimi naomba tu maombi yangu tufanyiwe tu justice. All the people who disappeared, who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. Ateteri a ihoto cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria a kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkinyĩria bata wa kĩhoto gũthingatithio. Mũthikabu Davis Gatua nĩ mũtaarani wa mĩrimũ ya kĩmeciria. Nĩ maikare thĩ na andũ aya ethĩ maranĩrie, oranie thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ, ũgũteithania atĩa, handũ ha kwĩhĩtanĩra andũ mararia tu o mĩario nĩgetha moranie anja ya maũndũ marĩa maraafekti mbeũ njĩthĩ na maraafekti bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Munini wa munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat no athiĩte na mbere na kũrio atige wĩra thutha wa gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mahandĩte mateta ma gũcũngĩrĩra gũikio ngono kwa Albert Ojwang ũrĩa ũracokire gũkua arĩ moko-inĩ ma maobitha borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia oho augĩte ona mũnene wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI Mohamed Ibrahim Onake arĩ na ciũria cia gũcokia. Aikĩtie rĩtana rĩrĩ rĩrĩ maseneta mũthenya wa ira maraugire ona minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen no abatiĩ gũkuithio mũrigo. Nigetha ũthuthuria wa gwĩtĩkio wĩkĩke harĩ gĩkuũ na kũragwo kwa mwarimũ Albert Ojwang, no nginyagia DCI Amin na DIG Langat meherio wĩra-inĩ gũtarĩ na gũteanga mahinda rĩngĩ, tondũ andũ aya nĩ moĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa andũ ethĩ, nĩ moĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa atongoria, na mũbango ũyũ na mũtaratara ũyũ ndũkoretwo ũkĩbangwo nĩ andũ ethĩ. Na no ngwenda gũcoka njũrie mũnene wa bũrũri nake adismantle batoni na squad ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ho ya kũnyita mĩgwate, kũraga na kũnina, kũ-intimidate na kũguoyohia Akenya. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa wagagu ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria itũũra-inĩ rĩa London na Gĩoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. Batoni ya anake ĩnyitanĩire na aikari a mwena ũcio marang'ethanĩrire na maobithaa a borithi makĩmenereria kũhũrwo rithathi na kũragwo kwa mwanake ũmwe mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ. Na nĩ ngahĩha iria mũthenya wa ira iracũngĩrĩire makũmi ma ehĩtũkĩri kũiywo thimũ na indo ingĩ ciao nĩ arũrũngani aya. Borithi nao makĩhũthĩra ngasi ya kũruta maithori kũhamũrithia mũingĩ. Robert Wamaina nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ici ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Barabara ya kuma mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ mwena wa Kabarak na Baringo nĩyo ĩratindire ĩrĩ kĩharo kĩa mbara nene gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ wa itũũra rĩa Gĩoto na London gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ehĩtũkĩri makĩonio kanyoni wa ng'ethe na gwĩkora igongona-inĩ matararĩ anyite ũgeni thutha wa barabara ĩno kũhingwo na mahiga na ngari ciao kwanjĩrĩria kũrumio na mahiga nyuguto. Wanashindwa ku maintain law and order. It's really worrying. Biashara zinasimama, hakuna gari inaenda, matatu hakuna, barabara imefungwa, and this is the main road that connects Eldama Ravine, Eldoret, Nakuru and even Nairobi. So we don't understand how the government is really working. Gari yangu already imegongwa. Nashindwa na mtu sasa, tuko Kenya ama tuko sijui wapi. Where are we headed to? Nĩ ngahĩha ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrũmĩrĩra kũhũrwo rithathi na kũragwo kwa ũmwe wa aikari a itũũra rĩa London. Mũingĩ ũyũ na ũrĩa ũratukanĩte na batoni ũgwati ya nyanake cia gũkũ mũciĩ wa Naikuru ũkĩhinyĩrĩria kĩhoto kĩa ũmwe wao. Ndeto ĩrĩa ĩracagacirie nginyagia biacara mwena ũyũ mũthenya wa ira. Tunataka tu amani baina ya raia na polisi, wafanye kazi pamoja. Shauri hatuwezi kukaa bila polisi. Polisi naye wakikosa wizi itakuwa mingi. Sasa tunaomba waelewane, wale wameumia tunawaombea Mungu wapate afueni haraka, wataelewana tu. Shauri fujo, watu watalala njaa, watapiga magari ya watu na mawe, wataharibu vitu vya watu, biashara zimefungwa. Mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra barabara ĩno kũingĩra mũciĩ wa Naikuru ũratindire ũkĩnyua ndogo ndũrũ ĩrĩa ĩrahũthĩkaga nĩ maabitha a borithi kũnyagia mũingĩ ũyũ. Ĩndĩ arũrũngani aya mũthenya wa ira magĩtitimũra maabitha a borithi na njĩra nene methaĩte na matharaita marũrũ marĩa nĩ hamwe na thimbo ũndũ ũmwe na mabanga. My call to the government is just to maintain, to make sure to beef up security, to make sure that all citizens, all Kenyans must get a proper security from the government. We elected the government that is standing now to make sure that we get the peace we want in Kenya. Now that we need struggle, we are struggling. Tunapambana na maneno ya economy. Tukipata vitu kama hii, where are we headed to now? Si ni kuumia tu na kukufa. Shida mingi. Alafu tunapata watu wanaturushia mawe tu kwa barabara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Rĩrĩ mahũthĩro ma mbeca cia thirikari ma mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 magatemanio mũthenya wa rũciũ. Ene biacara nini nĩ matarĩirie wagagu wao wa kuongererwo kwa magoti. Maugĩte mamwe ma mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ya kĩgĩna mahota kuongerera ngarama ya gũtwarithia biacara na mbere. Hĩndĩ thirikari ĩkinyĩrĩirie kuga matikuongerera mũrigo makĩria kũrĩ onjoria aya thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũratambũrũkia ici. Kũhĩtũkĩra mendekithia ma ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ, biacara nyingĩ ciahota gwĩkora ikĩhinyĩrĩrio kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa VAT na kũrĩha igoti rĩa indo ũndũ ũmwe na magoti marĩa magatithagio nĩ thirikari cia matũũra. Ene biacara ici nini oho marĩ na wagagu nĩ amu magoti mamwe makoretwo makĩrĩhio indo imwe maita ngũrani, kũrĩa ningĩ maigĩte ũhũthĩri wa mũtambo wa eTIMS no ngarama ningĩ ũramongerera. Jackie Miron kutoka Wakulima Market. Tunalipia ushuru like three times. Unailipia ikikuja, ikivuka boda lazima ulipie ushuru, ikifika hapa City Council lazima umlipe tena, ukikaisha chini kuiuza la tena uilipie tena, unabakisha nini? Hiyo mambo ya kusema turegister na e-team sasa inaonekana kuna vile tunaweza kuwa tumefinyika kidogo. Taxes zitatuumiza masisi wa biashara dogo, mama mboga, utakuwa ukishindwa na biashara. Arĩa nao marutaga biacara rũhonge-inĩ rwa mitumba marakaya kuongererwo kwa igoti rĩa kũrehe nguo cia mitumba bũrũri-inĩ. Nafanya kazi katika soko ya Kikomba. Hali ya biashara si mzuri sana kulingana vile hali iko saa hii. Kwa saa hii tunauza nguo, na ukiangalia taksi ya nguo iko juu kiasi kana kwamba hii nguo hata ukiuza hakuna kitu inabaki, manake nini, customer wanalalamika sana. Bei ya bel kulingana na ile country inatoka, bei iko juu ya kila kitu. Sasa juu ya hiyo tax. Ĩndĩ thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki thĩinĩ wa rũhonge rwa biacara nini Susan Mang'eni nĩateteire ndereti ĩno akiuga ĩrongoreirie kũgitĩra biacara ici na wonjoria. You cannot discuss finance bill without discussing the budget. Because if you jump on finance bill, you may not know what are we financing. And this year, most of the projects are job-based projects. I'm talking about Nyota project, I'm talking about KJET project, all these projects are job-facing projects and they aim at supporting our MSME. So do not get into that conversation of discussing that other copy, which is, please get a copy of the proposed budget and then look at what is the being proposed. Na rĩu onjoria marathingata thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ĩrĩa ĩkũmagitĩra no ti kũmahinyĩrĩria. Tagwo Nyambura gũkũ thoko ya Mahiga njũĩkaine Pesh. Niĩ nĩ ni secretary. Nduka ici nĩ cirĩhagwo na nĩ kũrĩ revenue ĩrĩhagwo gwa thirikari, nao matiũĩ atĩ mawĩra marĩ thĩ kana taxes cirĩ igũrũ, o moĩ no nginya magĩre mbeca iria cirĩ ciao. Ũguo nĩ ũrakora andũ nĩ mararemwo cooperate biacara ici nĩ ũndũ wa marĩhi macio nĩ marakorwo igũrũ mũno. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa bodi ya ũramati wa motungata ma maĩ ya WASREB ĩkuruhanĩtio cira-inĩ wa gũtetia kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Othaya Mũkũrũ-inĩ. Cira ũyũ wambĩkirwo gũtetia kambuni ĩyo nĩ kuongerera mathogora ma maĩ na gĩcunjĩ gĩkĩrĩte kĩa 150 harĩ igana. Na nĩ cira wahandirwo nĩ aikari a Othaya kũrũmĩrĩra mateta ma mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra maĩ ma Omwasco na ũrĩa wĩrĩga gũtharĩkĩra na gũthũkangia wobici cia kambuni ĩyo magĩtetia nyongerera ĩyo. Na mũcirithania Mũgo wa Kamau wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa marigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩetĩkĩrĩtie gũkuruhanio kwa WASREB agĩathana cira ũcio wandĩkithio werũ mbere ya tarĩki 7 mweri twerekeire na nĩguo wambĩrĩrie itemi-inĩ rĩa gũtuithania kana nyongerera ĩyo yarĩ ya kĩhoto. Kũringana na wokiri wa aikari mwena ũcio Charles Bao, marĩhi marĩa magathĩkĩtwo kwa ihinda rĩrĩ marĩ igũrũ mũno na gũtiarĩ na ũngania wa mawoni ma kũigana gwĩtĩkĩria kambuni ya Omwasco kwendekithia nyongerera ĩyo. The application dated 20th of March 2025 is hereby granted in totality. The substantive notice of motion to be filed and served within the next 21 days. O nĩo implementers a tariffs iria cirahĩtũkio kana iria matwaragĩrwo nĩ akina Omwasco na nĩgetha mahote kũ-implement tariffs icio njerũ. Therefore, they are also, kũu nĩ ta kuga atĩ onao nĩ directly affected nĩ orders iria tũkaheo. Inoro rũcinĩ. Ikundi cia gũtetera thirikari cia matũra ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ambunge mehererio igĩna iria makoragwo makĩramata cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Maugĩte ambunge mabatiĩ gũtigĩrwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra raia na arĩa mamathurĩte na gũthondeka mawatho mbunge-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria, ambunge nĩ makoretwo magĩtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF kũrĩa rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkĩgathĩka gatiba-inĩ. Ikundi cia gũtetera ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra nĩmorĩtie mbeca cia ũthii wa na mbere inengerwo honge cia thirikari nene na cia kaunti gũciramata. Magĩtongorio nĩ Rose Muthoni Kĩnuthia kuma kaunti ya Kiambu maugĩte atongoria mathurĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri-inĩ ya Senate mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra wa mbunge ũrĩa mahetwo. Ĩngĩkorwo constitution itũ nĩ yetĩkĩrire tũkorwo na devolved function rĩ, then no mũhaka tũgitĩre devolution. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ kwĩna bill ĩno ya CDF ya NGAF ĩno ya women rep na kwina ya Senate marenda oversight fund. Ithuĩ tũtirarega ũhoro wa CDF, tũtirarega ũhoro wa NGAAF na tũtirarega ũhoro wa oversight, no tũraiga atĩrĩrĩ, already twĩna government igĩrĩ, kwĩna national government na kwĩna devolved government. Rĩu rĩ twarehe ĩno tuge nĩ tũ entrench MP ateng'ere nayo rĩ, kana women rep ateng'ere nayo rĩ, nĩ ta tũrathondeka government ya kau ya gatatũ. Tunapinga hii mswada. Hii pesa wanataka iende kwa ministries, kwa wizara zile zinafaa. Ile commission on revenue allocation inapuzwa sana na seneti na parliament. Maugĩte ya mbunge na maseneta mabatiĩ gũthiĩ na mbere gũthondeka watho na kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mamathurire. Nĩ matĩtĩrithĩtie megũthiĩ na mbere kũregana na ikinya rĩa mbunge kwĩgayagĩra na kũrũgamagĩrĩra mbeca. Tunaambia MPs wakipitisha tunaenda kotini, tunapinga kwa sababu tunajua jukumu lao ni mambo matatu: kutunga sheria, kuangalia pesa zile zinatumika Kenya, kuwakilisha wananchi wa Kenya, sio ku implement projects ama ni kusupport projects ambao ni za serikali. Ta rĩu gwitũ Kiambu rĩ, nĩ tuonete ũhoro wa thoko cikĩrehe thĩna, ũkona nginya thigari nĩ ithire kũgitĩra thoko nĩguo gavana matigakinye, na ĩyo nĩ function ya gavana. Nĩwanyita? Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, already Kenya rĩ nĩ tũrarũa mũno, twambĩrĩria kuongerera itũmi ingĩ cia gũthiĩ na mbere na kũrũa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mwananchi agateithĩka. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na njikaikanio gatagatĩ ka mbunge na magavana ĩgiĩ ũramati wa mbeca cia basarĩ ona cia barabara. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera thirikari cia matũũra gũthukĩrwo mbeca makĩria. Let the counties have sufficient resources so that they can be able to provide services to the people. And then there are also some services which were not devolved. Those services which are not devolved can be delegated to be implemented by the county government. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Kinyĩrwo nĩ mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget, nĩ tũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjikũ kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe igagĩũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki itũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inooro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani na wapi Kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati nateremusha tu na coke ni kama party ni kama party. Kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na mbao. Grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. To ndanyota ũguo mwathani rĩ, rĩu ngwĩka atĩa na ndĩona twendi haha, ah kũmĩoya nyingĩre ngari thiĩ mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke njoke magũrũ. Karwimbo kari kĩ weyarĩria? Kĩngwĩre Njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi twendi peke yake. Ko taiguĩte ũhoro mũnene? Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25, rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai, atĩ ciringi 20? Nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha. Turauga kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe. Ndũrĩ handũ na hamwe ũratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni, na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Thaa 3:23. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Kĩama kĩa mũbira wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ KVF nĩkĩũrĩtio gũkorwo gĩgĩkinyia nginyagia matũra-inĩ nĩgetha gwethana na athaki ethĩ arĩa mareyumĩria na nĩguo gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ nginya matũra-inĩ. Patrice Simbili nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria mũbira wa moko nĩguo volleyball thĩinĩ wa bũrũri na kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩu gĩkundi kĩa arutani nĩo coaches a mũthako ũyũ wa moko wa volleyball kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmeyumĩrĩtie na kũria ningĩ kũhinyĩrĩria ũtongoria wa kĩama kĩa mũthako ũyũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Volleyball Federation nĩkĩo KVF gũkinyagia nginya matũra-inĩ kana icagi-inĩ na kuoya athaki arĩa mareyumĩria makiuga athaki aingĩ a mũthako ũyũ moragĩra nĩ kwaga gwĩcirio na kũnyitwo mbaru thĩinĩ wa ũkũria wa kĩheo gĩkĩ kĩa mũthako ũyũ wa volleyball. Ũyũ nĩ kochi wa mũthako ũyũ wa volleyball thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, Kibari Matimo. Hii mchezo wa volleyball ni future. Ile national team na vijana young national team nikitaka wakuje the KVF branch national, tuko na vijana wazuri wakuje waone vijana young and capable. Ripota Inooro mathako kuma kaunti ya Nyandarua, njĩta coaches Patrice Simbili. Nake kocha wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Benny McCarthy nĩarakorirwo akĩandĩkithia ũhotani wake wa mbere thutha wa timu ya Kenya kũgũtha timu ya bũrũri wa Chad na bao 2-1 thĩinĩ wa ngucanio ya kerĩ ya kĩũrata ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Marrakech bũrũri-inĩ wa Morocco hwaĩ wa ira. Striker wa kĩrabu kĩa FC Talanta Emmanuel Osoro nĩwe ũrabungire bao ya mbere ndagĩka-inĩ ya 18 gũkũ agĩteithĩrĩria David Sakwa gũbunga ya kerĩ mbere ya Chad mabungĩte ya kwĩgiria maithori. Ũhotani ũyũ ũkĩte thikũ 2 tu thutha wa timu ici cierĩ kuma draw ya kwaga gũbungana thĩinĩ wa ngucanio ya mbere ya kĩũrata. Na mũthia, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathako yugĩte kũrengwo kwa bajeti ya rũhonge rwa mathako ta ũrĩa kwendekithĩtio kwaya gũthoga mũtaratara wa gũkũria mathako gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa iharo cia Kasarani na Nyayo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno mũmbunge Dan Wanyama augĩte rũhonge rwa mathako rũbatiĩ kũgaĩrwo mbeca ona makĩria nĩgetha kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. We are satisfied that what the doubting Thomas have been saying about Kenya hosting CHAN and AFCON, we want to confirm to them that yes, Kenya is ready and the two tournaments will be held without any hitches. We have seen the facilities and we have seen the works that have been going on. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nyambeka ciarĩtwo nĩ nyina rĩ na thĩna, akĩrerwo na thĩna nginya agĩkaĩra Ngai. Ena ruo rũingĩ na maithori, o nginya akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo. No ningĩ ti ũhoro, Ngai ndariganagĩrwo ĩndĩ kĩũmbe gĩake. No ningĩ ti ũhoro, Ngai ndariganagĩrwo ĩndĩ kĩũmbe gĩake. Ngai taririkane ciana cia atumia, mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Mũrata ngĩona wĩna thĩna ta Ayubu, ririkana Ngai ndariganagĩrwo nĩwe. Wĩyũmĩrĩrie ta nduru wĩkĩre ũirũ, ũrane na maica nĩamu matiohanagĩra. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio, Ngai ndambatagia icicio. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio, Ngai ndambatagia icicio. Ngai taririkane ciana cia atumia, mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Andũ a gũkũ thĩ matiendaga mũndũ ũtarĩ, na nĩkĩo wonaga metagwo anjua kari. Na nokĩo wonaga ũingĩ ũgĩtanwo na ndwĩtwo, harambee igetanwo, mbũri ikarĩo na ndwĩtwo. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio, Ngai ndambatagia icicio. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio, Ngai ndambatagia icicio. Ngai taririkane ciana cia atumia, mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Wakinyĩrwo uchumi waku ũgĩkundera, wathaka nĩwe ũrĩmathengagĩra mbũri marĩe. Ũkaheo mara na matharigo karige, nao maikarĩre thituru makĩnyua cuba. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio, Ngai ndambatagia icicio. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio, Ngai ndambatagia icicio. Ngai taririkane ciana cia atumia, mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Nyina wa ciana no awĩkĩrĩre mĩwani, ciringi ya nyiha akomage na mũbuto. Wamakora na andũ akauga wetagwo Kamau kana Njoroge, andũ a ithe wa Wanjikũ. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio, Ngai ndambatagia icicio. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio, Ngai ndambatagia icicio. Ngai taririkane ciana cia atumia, mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio. Wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Mwagiza kai contractor gwitũ mũciĩ nĩ kwanemire niĩ nyendaga o handũ tũronana tũkaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa werutaga Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Ngwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩu ũtũire werirĩirie nĩ kaba niĩ ndũre njethaga Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Samboro harĩ nyĩmbo wendete gũthaka hanyu wĩra-inĩ oro mũthenya ndĩciguaga ngathũka kĩongo nĩ gũkũmicingo kaihenya Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Macaria gaitũ Hamisi nowe ndatigĩirwo ũthaka waku na wega waku hatirĩ ũngĩ ingĩmũiganania wanyendire o ũrĩa ndatariĩ nĩ maingĩ mũno wandeithirie Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Leon Kanyuda salimia Havana sana nguhoya Ngai tũtũrie wendo na njararamirie mĩaka ndũkanage mũndũ gagũteithia kana gũthiĩ ũndũ ngwĩtĩrie Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Maitũ wa Ngarĩ geithĩrie Daddy Joe. Wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Emani wa Turago Bona wa Joan mũgeithĩrie. Joani rwĩmbo rwatũkinyĩria thaa ithatũ na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na ithathatũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, wĩtagwo mũthenya wa wendo WCW. Kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru etagwo Salim Young, na kuma kũu kaunti ya Nakuru nokuo ngũcoka nĩ tondũ twĩna mũthenya mũnene mũno kuo, na andĩki mohoro matongoretio nĩ mũnene wao wĩtagwo Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna. Megũkorwo makĩrĩ na atongoria athure, anyiti itemi ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna, na megũkorwo makĩrora finance bill ya mwaka wa 2025 mũthenya wa tarĩki 11 nĩ ũmũthĩ, kũrĩa Chara Lodge, na mũkawa ũcio tene woĩkaine ta Green Garden, kũringana na obici cia Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayarĩ, taũni-inĩ ya Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru. Mũthikĩrĩria, wĩkinyie tene nĩgetha ndũkauge atĩ nĩ ũkwaga gĩtĩ, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩnyita itemi ũkaugaga ti itherũ na ikumbukwe ona nĩ ti itherũ ndarĩ kũu. Harĩ rwĩmbo rwĩ haha rwĩtagwo Caria Mũthenya, tafuta siku. Josa wa Ngai, kuja nikuonyeshe kitanda ya bao, eh? Kijana mdogo huyu. Nĩnogete nĩ gweterera na ngoja ngoja humiza matumbo wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Wĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Gatwash salimiana chaka, eh? Niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia twaira ngwĩraga na ngakwonia na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Wanjikũ wa Sunset ndũtheithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ndingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Caria mũthenya caria mũthenya thiĩ ũke gwakwa ndĩ wa kanitha. Etagwo Caria Mũthenya, na kanda ĩno ndaigua tarĩ ya kũrĩa Kĩrĩnyaga, ĩtagwo Jose wa Ngai, na rwĩmbo rwatũkinyĩria wega. Cihandĩte thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 18. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, na Wednesday maũndũ nĩ mega, no gũkũririkania icio cia wendo nĩcio njega. Rĩu gĩthaa-inĩ gĩkĩ mũndũ agakĩigua wega nĩ ũkinyire mawĩra-inĩ maku kana ũkĩhurũkĩte hau wĩra-inĩ waku, na ũgĩkĩrĩ Wednesday ũgakĩigua wega. Mũthĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, ndenda kwamba gũgũtwara kũrĩa kwa Wigo. Wigo, na itanathiĩ kuo reke nyambe hiũke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Rembesha Maisha. Mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie nĩguo gũgũthakarĩria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara kũhinya star 272 star 1 hash, ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũikie kana ĩgũkorwo ĩgĩgũthũkĩria meciria. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Na kuma hau, mũthikĩrĩria, nĩ ndaingĩra kwa We Go. Ndereba, tathikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, bodaboda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca, nayo ĩretwo We Go. Kwa We Go ndũrĩ o ndereba, ũkoragwo ũrĩ partner, na nĩguo nĩ kuga nĩ ũgũthũkũma mbeca makĩria. Ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ ũkoraga maraheo gĩcunjĩ kĩnini mũno, gatagatĩ ga 10%, 15%, ngwĩciria ĩrĩa ĩkoragwo igũrũ mũno nĩ 14%. Thikĩrĩria haha, gũkũ kwa We Go wona mũteja arĩha, for example arĩha ciringi 100, ciringi 10 nĩcio We Go mekũiga, ciringi 90 nĩ ciakue. Gũkũ gũtirĩ marĩhi mahithanie, gũtirĩ drama. Nĩguo kũingĩra kwa We Go ũrabatara o PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na gĩbandĩ. Na ningĩ nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, narua, hũthũ, na ndũraheo tũrũgano. Download Wigo app-inĩ ya Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425, onawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa Wigo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. Wigo, let's go. Arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka oro 20 kana ndagĩka 15, namo mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũkĩririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Hey, Tonia. Mami, mami wajiarire toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire. Mami, mami wajiarire toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire. Ndendirwo, ndendirwo, mami, ndendirwo ngĩrigwo. Ndendirwo, ndendirwo, mami, ndendirwo ngĩrigwo. Mami, ndendirwo ngĩrigwo. Philip, baba mzazi, salimia dama. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo, wendo naguo ndũkĩragwo. Ndendire kairĩtu o ũguo, ndiendaga gũikara o ũguo. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo, wendo naguo ndũkĩragwo. Ndendire kairĩtu o ũguo, ndiendaga gũikara o ũguo. Ndendirwo, ndendirwo, mami, ndendirwo ngĩrigwo. Ndendirwo, ndendirwo, mami, ndendirwo ngĩrigwo. Mami, ndendirwo ngĩrigwo. Engineer Brayo. What alego. Njugaga nĩ ngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamumunywo matũ ngauga ngainũka thigũkũ. Njugaga nĩ ngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamumunywo matũ ngauga ngainũka thigũkũ. Ndendirwo, ndendirwo, mami, ndendirwo ngĩrigwo. Ndendirwo, ndendirwo, mami, ndendirwo ngĩrigwo. Mami ndendirwo ngĩrigwo. Samboro salimia Jose Fighter. Ũyũ wendo nĩ torimũ, ũyũ witũ na wairimũ, na ithuĩ anake a gĩthũngũri tũtiehagĩrĩra ngũri. Ũyũ wendo nĩ torimũ, ũyũ witũ na wairimũ, na ithuĩ anake a gĩthũngũri tũtiehagĩrĩra ngũri. Ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo. Ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo. Mami ndendirwo ngĩrigwo. Rubani Khalif Kairo, twende angani. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo, wendo naguo ndũkĩragwo. Ndendire kairĩtu o ũguo, ndiendaga gũikara o ũguo. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo, wendo naguo ndũkĩragwo. Ndendire kairĩtu o ũguo, ndiendaga gũikara o ũguo. Ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo. Ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo. Mami ndendirwo ngĩrigwo. Winston Studios. John Falme. Salimia Musa Nasri. Shikongata. Hey. Wakili Saimo, salimiana Mombasa. Tonia Etagwo Tony Young, rwĩmbo rwa nĩ ndendirwo arĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 11. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thiaga na ngacibũ ĩkũhana. We angĩkorwo wĩ mũtheru, reke ngacibũ onayo ĩthere. Na watua kũhũthĩra, reke tũbacanĩrĩre. Kũnja mwena ũrĩa mũhũthĩre, no ningĩ ndũgaikare ũtakĩrĩ na ngacibũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Haha nĩ njũĩ ndaria kũrĩ angĩ mekũnegena, no ũũ nĩguo kũrĩ. Maitho. Ĩĩ, ritho nĩ kĩga kĩmwe kĩa bata mũno kĩrĩa ũkoragwo ũbataire nĩguo ũhote gũtereba ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maitho nĩmo makũhotithagia kũmenya kana hihi nĩ ũkũhota kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku kana ndũkũhota, na maũndũ mangĩ maingĩ ma matua marĩa tũtuaga tũgĩtwarithia ngari makoragwo moimanĩte na kĩrĩa tũrona. Andũ aingĩ rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ makoragwo makĩgiĩka mũno kuona barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndereba, ũngĩmenya wĩna thĩna wa maitho na nĩ ũragiĩka kuona rĩrĩa kwagĩa nduma, thiĩ wone ndagĩtarĩ wa maitho na nĩ ekũmenya ũrĩa egũkũrigita maitho maku nĩguo ũhote gũtwarithia ngari yaku ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩkorwo ndũrĩ na hinya mũiganu wa maitho, ũndũ ũcio no ũtũme wĩkore ũgwati-inĩ na hihi wĩkore ũkĩonja kana ũrwo nĩ muoyo waku. Ũguo angĩkorwo nĩ ũraigua maitho maku matirona wega, wĩhĩke ũthiĩ wone ndagĩtarĩ wa maitho nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku ona wa ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka oro 9 peke yake nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndagĩka ici 8 actually. Karibuni sana team Nĩrĩrĩka. Good morning. Yes. How are you? Fine, thank you. Ona ithuĩ tũtirĩ uru. Ii. Tuko salama. Ii, kwanyu kwerwo atia? Rwaka gwĩ thayũ. Ehe. Tuko salama kabisa. Ii. Nĩ Rwaka ĩkoragwo ĩ neighbor ya Runda. Ii. So nĩ Runda. So by the way rĩ, Rwaka rĩ, Rwaka nĩ kuma ha? Ĩ harĩa Two Rivers. Ka roundabout kuma Two Rivers Ĩ gũikwambata ũguo. nginya ha? Ah, nginya harĩa Gacarage. Oh, nginya Gacarage. Ĩĩ. Oh, ah, That Gacarage is nĩ Rwaka. Gacarage nĩ ndĩhoĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcoke ũthiĩ nginya rĩu harĩa ũkĩenda gũthiĩ rĩu na mũcatha rĩ. Ĩĩ. Harĩa bypass ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie Ndamĩona. ndamĩona eh, hau Ndamĩona. Rwaka ĩgakinya hau. Ĩĩ. Mm. Ah, nĩ kũndũ kwega. Ah, Rwaka It's a nĩ nice- ya hiki. Ona niĩ ndingiuga ona ndingiuga atĩ gwitũ gũtiriganĩ gwitũ nĩ kũriganĩtie nginya na rwai. Kwĩ ngumo ya the most beautiful women in Nairobi. Rwaka. By the way. Aya. See? Rwaka- Ĩ no Rwaka- angĩkorwo nĩ take rĩ. Ii, Rwaka ti kũru by the way. Rwaka rĩ Ĩĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo Ĩĩ. andũ a Rwaka nĩ aingĩ mũno arĩa metagwo the middle class. Matagĩte. Ii, Matiagĩte. Na kwĩrĩkanaga nona indo ici ciendagio online irio nguo thimũ iratũ Ĩĩ. nĩ ithiaga mũno Rwaka. Rwaka. Ĩĩ nĩ njũĩ ũguo Ĩĩ. tondũ nĩ ndiraga na online mũno. Ĩĩ. Kũu nĩ ndwaraga mũno. Na Rwaka ĩĩ. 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 Piũ, piũ, Ĩĩ, piũ, wega piũ. piũ. Wega ta wega. Ĩĩ. Harĩ mĩciĩ ĩtatũ rĩ. Ĩĩ. Ĩrĩ. Na Rwaka rĩ Ĩĩ. Ĩĩ. No biũ. Ĩĩ. Ithuĩ kĩndũ tũingĩhĩtie nĩ nyeni cia Nairobi River. Oh. Iria cirugagwo na sewage. Nĩcio tũrĩaga Utawala na ndũma cia harĩa kĩrĩa rũĩ rũrĩa rwa By the way Utawala nĩ kwega mũno. Utawala? Mm. Utawala nĩ kwega mũno. Ona Utawala rĩ na kwĩ ũingĩ wa andũ mũno. Mũno, mũno, mũno. Rĩu nguo nĩcio cindigithagia ciũmaga rĩ. Tondũ Ĩĩ Utawala ti pipeline. Oh, ah, Utawala nĩ ngũrani. Pipeline nĩkuo kũru. Utawala na Utawala- kwa borithi. Ĩĩ Utawala nĩ Oh, ah, ndanyita. nĩ na kũrĩa kambĩ-inĩ ya GSU na Oh. kũrĩa AP. No rĩu haha pipeline. Baibũ rĩ. Ha. Pipeline ngari cithiaga ihenya gũkĩra andũ. Ĩ buroti ĩmwe ũkorwo na kanitha na cukuru na mũciĩ ũkoragwo mũkĩoperĩtĩra. Baibũ rĩ. Ah, baibũ nĩ kuo ribari ikaraga ĩgũtagwo baibũ. Pipeline ĩ baibũ. Pipeline Eh. ĩ, kuo ribari ikaraga tene. Aya. Ĩĩ. Nĩ ikarĩte kũu? Nona harĩa gataraca-inĩ. Ĩĩ. Nĩndĩhoe, nĩndĩkoe biũ, ndĩkoe biũ. Nĩ wakona gataraca kau Ĩĩ. handũ harũgamaga tũgombe hau na tũbũri ũguo handũ heagio ona Ĩĩ. Ah, ribari maũndũ marĩa tuonairie kũu ndagĩte. Ĩ pipe nginya mũndũ akĩrigagwo nĩ gwake. Ndũngĩmenya Ah, gwaku. pipeline no nĩ kwega tondũ nĩkuo mũndũ akĩambagĩrĩria Ngoja nĩ jirani arohĩtithania akorwo ena cruiser. Cruiser nĩ kĩrĩa? nĩkĩ Nĩ ngũngũni. Ciĩtagwo cruiser. Nĩ nĩ kanyamũ kau nĩ gathii. O nĩ cruiser. Ĩĩ getagwo cruiser. Oh. Gũthiĩ gatua gũkũra no ũnyarirwo nĩ kamwe wĩciragia ũrarĩo nĩ nyamũ ikũmi. Ĩĩ. Karũmaga kaira ũkahutia gakũrũma kũgũrũ. Gĩtagwo cruiser. O nĩ cruiser. Gathiaga. Ena experience. Jirani aro ona nĩ Ĩĩ, ngwĩciria niĩ citindĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ experience ya Ya nyamũ icio. ngũngũni. Nĩ rwarĩo? Aca ndanarũmwo ndingĩrega. Oh, Ona harĩa ũnyitaga dynasty ngũngũni nĩ Au, ciendete. Dynasty tondũ wa nyũmba ya mahiga. Ĩĩ nyũmba ya mahiga yarĩ Mũndũ njiganu. Dynasty. Baba baba wanyu arutaga wĩra kwa Wa thirikari. Exactly. He's a government. Arĩ mathĩna marĩa He's a tũgerete. retired officer now. Tondũ nĩ akĩritaĩte he's around 62. Ah. Baba retirement ĩrĩa arĩire no ya gũtiga kũrĩma. Rĩu tondũ nĩ agĩkũri nĩ arwarire. Tirĩ retirement ĩngĩ baba athire na rĩu agĩcoka akĩritaya mũtũrĩre. Retirement ici kũremwo nĩ wĩra rĩu agĩcoka rĩu akĩrita Kũremwo nĩ kũhuhia. kĩrĩa kĩrĩa kũhihia. Rĩu rĩ, Nĩcio rĩu retire. baba wanyu rĩu we wĩ peasant farmer, mwana wa peasant farmer. Ĩĩ. Ah, ndũkamake. Na nĩ kũrĩa gĩbũrũ nĩ kũrĩa Aberdare ti atĩ nĩ mũgũnda witũ kĩũmbe. Aca nĩ Nĩ kũrĩa thirikari ĩheagwo Ĩĩ. ĩmũheaga ĩgacoka ĩkahanda mĩtĩ yao. Ĩĩ. Inyuĩ bataraitha yanyu mĩtĩ yakũra mũkeingata. Ona nĩ ndirikana he mũthuri wa nakũu gwitũ ĩ Eh. Joy Mm. Arutĩte wĩra gĩcagi akahunyũka biũ Ĩĩ. nginya ithuĩ tũgĩthiĩ kuna ngũ twanyitwo nĩ kanjũ we ndanyita. Nĩkĩ? Agwa, ni ule mzee wa kuni chagua. Ndarĩ na kĩndũ angĩoywo. Kũrĩa gũtiaga athuri ta acio. Ĩĩ mũndũ wa na ndakuaga na ũmenye aunaga ngũ on a daily basis. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kwendia. Ndĩciragia ndathire hĩndĩ ĩmwe gwake ĩ hei arĩ na ngũ ta ĩka igĩrĩ na no aunaga na no Ĩ ũndũ ũkaga nĩ rĩ ndiĩ kana nĩ kwaga ũndũ ũngĩ. Haha. Ĩ ũka wo mũthenya ta rĩu ithuĩ ithuĩ gwakoragwo rĩrĩ ta rĩu okorwo nĩ nĩ ngũ akona ngũ na kabũyũ ka maĩ. Bas. Ĩĩ. Gũtahia maĩ. Ĩĩ, gũtaha maĩ. Okorwo nĩ cukuru twahinga yakoragwo ngũ rũcinĩ twathiaga maita merĩ merĩ ta holiday ng'ima o mũthenya maita maya Merĩ. rũcinĩ ũgoka ũkarĩa ũgacokera ũndũ ũcio wakorwo wĩ thĩinĩ wa aciari ĩ kaba mũkakuĩre na kũu. No no menya no menya rĩu nĩ kĩ, first of all, ũrugarĩ umaga nakũ? Na nda. Na gwĩka atĩa naguo ta mwaki. Na ningĩ ũmenye atĩrĩ, we nĩ wakorire kĩrĩa form of lighting kwanyu arĩ riko. Aca. Njigua gũkĩheo ng'ano icio ngaigua wĩ mũndũ mũtukanĩre mũno. Atĩ andũ Niĩ nĩ ma- ndĩrakwĩra gwĩ kũru gwitũ twarugaga na makara rĩrĩa gwĩ kũru. Rĩrĩa gwagĩte namna. Ĩĩ, Rĩrĩa twĩna poverty ũguo kidogo. ndũrĩ waingatĩrwo school fees? Aca. Ah, ũguo na ndũikarire. No ndiakenaga, ndakenaga ndarakaraga rĩa angĩ makĩinũka ngatigwo cukuru. Nĩ ũgĩthiĩte wega, eraga Ngai wanyu nĩ wega. Nĩ mzae ti niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ Ngai wanyu Ngai waku rĩ, kwanyu. Ngai rĩ. Nĩ waku kwanyu. Ngai nĩamwendete. Mũrorete. Ũguo we ndũrĩ wainũka ona mũthenya ũmwe atĩ nĩ school fees? Aca, Ibuku mm-mm. kũinũka. Nĩkĩ? Nginya gũtarũkĩrwo. Niĩ ndagĩthiaga cukuru na iratũ cia bata. Bata. Bata ĩĩ, niĩ nĩthiĩte Bata nacio. ndarĩkia itarĩ ndamĩona ndamĩona ngĩciendia bata gwĩkĩra. Ngai, bata ĩ hau ndingĩmena hau ndingĩnegena. Niĩ ndirĩ ndamĩona. Hapo siwezi. Cukuru. Maũndũ macio niĩ Niĩ ndarĩ na kĩratũ gĩetagwo kĩa ng'ombe nginya arimũ magĩtaga kĩa ng'ombe tondũ kĩarĩ igũrũ ũũ ndira yarĩ nene gũkĩra Nĩguo kĩratũ. ndĩgathire. Ndakubagia mwarimũ staff room akamenya nĩ kamonda au kĩarĩ kĩnene ndakubagia ũkamenyaga uya ni Simon. Rĩu rĩu ũkũheo kĩa Yuanko heka ndaingatĩtwo thukuru gwitũ nĩ Kĩnyathaĩ. Gĩthiĩ ũgethwo uniform ĩkĩaga tondũ mama wao akoragwo anga mbici anga kũrĩ arĩkĩraga mũbuto wa gĩtĩri-rĩ ĩgĩtinĩrio hau rĩu kĩnyatha gĩa cukuru no marĩ kĩnyatha gĩa cukuru gĩakinyaga ha. Ah, thĩ wa I mean, igũrũ wa maruhani. Ũyũ okire gĩkĩ. Three quarter. Mr. Njuge twĩkĩrathi akĩmũria hii ni suruali ama ni kaptura? Thĩna. Thĩna ndũrĩ Ngai mĩri. rĩ. Ah, na Ngai Ngai ma ũgacoka ũkareka andũ arĩa matũthekagĩrĩra matigatuone tũgĩtonga. Ah, kuna siku. Ndangĩtũrekereria. Ah, thukuru rĩ we ndũrĩ ũndũ ũyũ we. Ũguo mũgate we waku wa mũgima Ĩĩ no kahakwo. wa high school. Ĩĩ. Wa high school ĩĩ. Aca primary. Ĩĩ, ah, primary ah, we ũgĩthiĩte wega. Ah, Ũgakua mũgate? Ũguo nĩ warĩ na dish Yes. ya gũkua ranji. Na ranji ngareherwo nĩ mũirĩtu wa wĩra. Ah, Ũigua nĩ ai, marĩ ai, nginya na ai, maid. ai, ai, ai. Marĩ nginya na maid aya. Nĩ gacuku ga mwagũra maguta ma kasuku vegetable oil rĩ ũgatinia mũcurio. Ĩĩ, ũgekĩra ngima hau kĩndũ ta kiro 4. Ngima twamĩkindagĩrwo angũnja matũ. Ena mũrata wakwa wakuaga na kacuku kau. Rĩu mũthenya ũmwe akĩhĩtania gacuku na ka maguta. Agĩũka na maguta. Eka nguti ĩtagwo nĩ ndĩkũhe gastory kau nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugene motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ.